Na tarĩki 15 mweri ũyũ wetandatũ nĩ tũgakorwo na mũhotani wa ciringi mirioni 3. Tigiti waku ũrĩa wagũra kwambĩrĩria rĩu o nginyagia mũthenya wa Jumamothi rũcinĩ nĩ ũgakorwo ũgĩkĩrwo nduro-inĩ ĩyo ya ciringi mirioni 3. Kumbuka kwa M-Pesa wĩkĩre paybill number 525241, wĩkĩre ciringi 100, na ũrĩa ũgũra maita maingĩ noguo ũrongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha Yanje. nĩnjĩtĩkĩrie na ĩgatarabwo nĩ BCLB license number 050. Naho twafatanya umusaraba, nagumya kwishima, nkajya gusenga, umpe kukwegera Mana yanjye, umpe kukwegera Mana yanjye, naho twafatanya umusaraba, nagumya kwishima, nkajya gusenga, umpe kukwegera Mana yanjye, umpe kukwegera Mana yanjye. Jya iteka. Jundengera iteka, unge wizere, yewe na Satani ujumbanirira, umpe kukwegera. Haleluya. Yanjye, ewe na Satani ujumbanirira, umpe kukwegera Mana yanjye, naho naturwa umwijima, yiseguriye mbaye njyenyine, zawe na Yakobo dotijo ijuru, ngomeze nkwegere Mana yanjye, zabe na Yakobo dotijo ijuru, ngomeze nkwegere Mana yanjye, wakinguye ijuru Mana yanjye, urwego rutugezayo, mugezi komera yusabite. yanjye umpe kukwegera Mana yanjye naho twafa umusaraba nagumya kwishima najya gusenga umpe kukwe haleluya yanjye nagumya kwishima najya gusenga umpe kukwegera yanjye haleluya. Maina Karobia akoragwo arĩ thĩinĩ wa mbunge ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro ĩrĩa ĩtagwo ya IALA na toguo wika mũndũ ũgwĩtwo Honorable Anita Thumbi ũcio nake akoragwo arĩ MC thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rware. O erĩ gũtirĩ ũtaingĩrĩte gũkũ mĩtambo-inĩ tũgĩtanya kũrũga maigana ũna marĩa mekũhutania hihi na gĩthurano kĩa AU na makĩria thĩinĩ wa kamĩtĩ nene ĩrĩa ĩtagwo AUC na ona makĩria tũgĩcoka kũmũrĩka marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa matũra ma gwitũ gũkuhĩ kũngĩhotekeka ona kũraya mbere ĩno 2299 kandi Tũihũra twarukundo mpamya yuko mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we ubwangu nta oneho wamunyirukana mpamya yuko mpamya yuko izina ryanjye riri ku mutima we ubwangu nta mwanzi wamunyirukana satani satani yanyibukije gukira nirwa kwanjye ashaka kunyiheresha byanumira n'ijuru ndebayo ndebayo mukiza wanjye warinkuyeho byose kera Karibu sana mheshimiwa Maina wako. Kiamenya ni tena. Na somehow we connected. Twongere kandi Kama Mungu Yaracunguye, yaracunguye, noguwe niko kunyishingira ugana fasinifuye jye nawe suturu yaracunguye, yaracunguye, ngomuwe niko kunyishingira ugana fasinifuye Nishingira ugana fasinifuye jye nawe Kuri mundu mwirira it does not matter kana asa mugikuyu hari mundu munini ri tau kwina anake ngagwita kuria he handu india kwira muyahudi twenda kwita anake no ni anake aria mari thiini wa colleges. Acne prone skin, soap is not enough. Try Pure Active, proven to reduce pimple causing germs. Kuri mwanake uraguthikirira Nĩguo. Na ukorwo wi mumbunge wa East Africa Legislative, onakorwo ndũratwĩra rĩ, ũngĩmwĩra atĩ ũragũthikĩrĩria kana aciari ake arĩa maragũthikĩrĩria? Niĩ wa mbere kĩndũ kĩrĩa ingiuga ndĩritũ, thurĩtwo nĩ ambunge a Kenya. Ndaikĩirio kura nĩ ambunge 213. Ordinarily rĩrĩa ũngĩrora democracy iria ingĩ, mũndũ ũcagũrĩtwo nĩ mũmbunge akoragwo arĩ prime minister. Nguo nĩ handũ mwena president. Tuma na president ũmũthĩ. Nona nĩ ndĩ Ndĩrona wĩna maitho. Ndwĩra wĩre njũkũ na atĩrĩrĩ, ndakandaragie mũno twĩna Rĩu rĩ, ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, ndĩritũ mwena Awesome Njũgũ in kũheana this background ĩyo, place. kũrĩa tũthiaga ithaa. Mighty God. Can we just hallow his presence? He's here already. Mũndũ mũikĩrie kura You are awesome in this place. agathurwo. Abba Father. Wendo warĩ kanyamũ Ĩĩ, waka warĩ kĩndũ. Ndiarĩ kĩndũ. You are Ũyũ anitwo wake worthy. we. Reke ngwĩre. Anita nĩ agĩte kanyamũ gatene we. Ũyũ rĩ, tondũ akĩrĩa To you. Na nĩ MC Nairobi. tũngĩahotire rĩ Lift your hands, not your phones. You are awesome. 2022. Na koguo ndĩmũhete gĩtĩo kĩnene mũno. Wamũkomba kanyamũ. Agĩũka kũmũkomba. Sing it Ndamwĩra one more niĩ nĩ time. You are awesome. Yada. Kĩria kĩndũ, njĩra cia ho. But she was very gracious. Mighty God. Mũirĩtu My God is here. My God, what an awesome presence. You are awesome in Atekũrio. Ũyũ ona ndaroraga ciama. Abba Father. Aragĩria andũ othe. You are worthy. To you, Lord, you are awesome. Nginyĩte haha nĩ ũndũ wake. Mighty God. Nĩngwĩthamba. Sing it one more time. Lift your hands. Say you are awesome. Kĩrĩa gĩtũmĩte nginye harĩa kinyĩte na nĩngwarĩria mũciari wa Somebody worship. You are awesome. Paradia na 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 na. Shabarada kopala. Hallelujah to God most high. Say most high. You are my God. You are the most high ruler. You are the most high King of nations. Lift your eyes and tell him, my God is here. Ah! Erada palos tepelia koperada satea. To God. Most high. Say most high. God of heaven. Lift your eyes and tell him most high. Ruler. Na ngagĩthikĩrĩria maũndũ make. Okay, thank you. Na nĩ ngĩũĩ Does he mean well for nĩ this country? njũĩ ũrĩa wendete bũrũri witũ, Ndĩritũ. Asante. So of course nĩ ngũmwĩra ũmũthĩ nĩ ndĩrathiĩ handũ fulani na tũgũkorwo tũkĩ discuss maũndũ maya na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩ facilitate kana moderator wa mĩario ĩyo nĩ Ndĩritũ. Ngenda kuga atĩa? President ena intention njega mũno cia bũrũri ũyũ witũ. Nĩ tuoire bũrũri ũyũ wĩ handũ haritũ mũno. Ciringi itũ basic commodities, nĩ njiguaga andũ makiuga atĩ tũtikarĩrĩrie maũndũ mau, no basic food commodities, indo ta mĩtu, maguta, indo ta fertilizer ciarĩ igũrũ mũno. Ta mũtu wendagio ciringi 230, ũmũthĩ njiguaga wendagio kuma 110, kuma 120 nginya 150. Fertilizer yendagio ciringi 7,500, ũmũthĩ yendagio ciringi 2,500. So ndakuga atĩa? President ena intention njega mũno na niĩ reke ngwĩre, tondũ mũndũ agĩcemania na mũthamaki ndakĩgucagia handũ Na by hake. the nyonia muma o inyuerĩ. Tuma ithuerĩ, tũtiuma na andũ angĩ, tũtiuma atĩ indo ciĩtagwo delegation, no ithuerĩ. Na kĩndũ niĩ kĩa bata mũno ngweteire gĩa kĩrĩma gitũ nĩ kĩndũ gĩtagwo milk coolers. Ndamwĩra, Your Excellency, please tũrehe milk coolers. Nĩ njũĩ nĩ ũkĩrĩtwo ũhoro wa barabara cia Mau Mau. That is a discussion that has been discussed externally, extensively. No kĩndũ kĩngĩ, mũgĩkũyũ wothe ũkoragwo na nyũmba gwake kana mũndũ ũkoragwo na mũciĩ ndagaga kagombe gake. So atũrehere milk coolers, na nĩ njũĩ kwĩna program ĩyo. In fact, ahũrĩire PS twĩ nake hau. So president ena intention nĩ njega mũno cia gũthondeka bũrũri ũyũ witũ. Kĩndũ kĩrĩa niĩ ingiuga nĩ atĩ andũ aitũ tũtikarie siasa kuma kĩroko nginya hwainĩ, mũndũ ariganĩrwo nĩ kũrĩa mathaga, mũndũ ariganĩrwo atĩ gwĩ bũrũri twagĩrĩirwo nĩ gwaka na kwĩna maica twagĩrĩirwo gũthondeka maitũ individually. Asante sana, thank you mũno. Njũgũna ndarĩ kĩmwe nĩ wega, andũ aingĩ ngoranaga nao tondũ hihi twanacemania na andũ matiganĩte twĩ kĩmũrĩrĩ. Ngwĩciria kwarĩ ngwĩciria producer wakwa arĩ Joan Njaro, rĩu nĩwe mũnene kũrĩa, nĩ wega ngwĩre TV 47. Ĩĩ, onawe nĩ ũgũtuĩka kĩndũ, Jeff. Ona Jeff ũyũ wĩna marĩtwa Kenya yothe, Jeff ahĩtũkĩire moko-inĩ maitũ, onakorwo nĩ eriganagĩria ũguo wa Jeff Kuria. Kwĩriganĩria oro ũguo. Rĩu twĩ seti-inĩ rĩ, ngĩigua Anita Thũmbĩ tũkĩaria, ndageria kwĩririkania. Twarĩkia ngĩmũria wĩyo, akĩnjĩra wathomaga na sister yakwa yetagwo Monica. Rĩu nĩ wega wone ndathomaga na andũ mahana atĩa. Ũguo nĩguo ngwendaga gũkwĩra, tondũ nĩ ũndũ wa andũ ta Njohi na Gordon ũrĩa ũkoragwo arĩ kũhũthia gũkũ. Rĩu twĩna MCA Anita Thũmbĩ, na nĩ MCA county igĩrĩ, arĩ MCA gũkũ Nairobi, County Assembly of Nairobi. Nĩ ũmwe wa arĩa mathitĩtwo na kĩama kĩa Jubilee, atũragio bangai. Rĩmwe nĩ njũrĩ, rĩmwe arũme rĩmwe marutaga wĩra wa tũhũ mũno. Ta rĩu ta imagine kairĩtu gaka gatũragie bangai-inĩ, ũgĩgathitange ũgĩgetaga Ĩtagwo atĩa, disciplinary ũyũ. Ĩĩ. Agĩcoka akĩrũgama Tetu kwa Wandeto. No ngwĩciria gũkĩgĩa na ũrĩa makĩiguithanirie, no she is an MCA. Nĩ nyendaga kuga kaunti ya Nyĩrĩ kwa mami, nyendaga andũ arĩa marũgamaga kũu matige gũtira makĩnjĩtigĩra. Nĩkĩo njugaga kaunti ya Nyĩrĩ wakonta Kahiga nĩtaga nĩ gavana wa mami, wa Matinga nĩ seneta wa mami. Cieni nĩ MP wao. Wa Mũkũrũ. Wa mami. Koguo Anita Thũmbĩ, karibu sana. Nĩ wona ka wĩna thayũ? Ah, ndĩ na thayũ mũingĩ. Na nĩ wamakia atwayaga arũme gĩa kũrĩa. By the way, Ngai agũtũrie. Na noigua nĩ wahoerwo werwo kĩrĩa ũrenda ũnengerwo. Thengio mũno. Na noigua Karobi. yumĩte kũrĩ mũndũ wa East Africa. Ĩĩ. Karibu sana, geithia andũ. Thengio mũno, na nĩ ndakena mũno ona gwĩkinyia gũkũ gwa kera. Njuge nĩ mwageithio mũno nĩ andũ a Nyĩrĩ, na kahinda gaka nĩ kega onani ndĩmageithie. Njuge mũndũ wa Nyĩrĩ o harĩa arũma, tumĩte turutĩtie o harĩa haitũ Tetũ kĩandũ, tũthiĩ ũguo, andũ a Mũkũrũ-inĩ ndamũgeithia, andũ a Nyĩrĩ taũni, andũ a Othaya, andũ a Kĩeni, andũ a Mathĩra yothe, east na west, iguai nĩ mwageithio nĩ Anita Thũmbĩ. Na hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩ haha nĩgetha twaranĩrie. Yũria kana arĩ na mũndũ, na nĩ sawa, nĩ gũcokia nda. Andũ maroria kana Anita Thũmbĩ wĩna mũndũ. Ndũĩ twĩ ng'enda-inĩ. Ndĩrona harĩa harĩa ndũgecirie atĩ twĩkĩrĩte twĩkenie Inoro ĩno nĩ thĩ ng'ima. Kwanja nĩ kanda ĩrĩrĩ ĩ North Carolina yanjũria toria ngaro ĩyo atĩ ĩ mũndũ ndĩmĩgucie na ndege rĩu. Atĩrĩrĩ, Ndĩritũ, ũmenye Valentine nĩ yoke. Oh. Niĩ ndirĩ mũndũ ũcio wa Carolina. Ndĩmũna nĩ ũhete Valentine rũtha mahũa nĩ moke. kũringana na ũigĩrĩrĩki wakwa nĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie njĩtie ndĩmũnengere namba. Maflowers rĩ, ndĩrona mangĩ ta mangĩũka na ti na hatikĩrĩ na thĩna, na njuge nĩ ndagĩkena. No ĩno ya Na rwakena Anita njikaraga na Thũmbĩ. anake. Nĩ ndona Angũcia kwĩna ũikaraga. mũthenya ũkũmwe. By the way, reke ngũdonatĩre anake aya. He ona ũngĩ ũgũka harĩa wĩtagwo Cohi. Matware tu ranji. By the way, nĩ mahotel. Oranji. O ranji tu. Atirĩ na Ndauga thĩna. gĩa kũrĩa mũkawa tu. Atirĩ na At thĩna. their choice. Ĩĩ. Moke marĩa macoke mainũke, no ĩkorwo kwĩna ũndũ ũngĩ makĩenda kuga nĩ hao. Ah, ũndũ ũngĩ matingiuga no marĩ irio cia nda. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Anita, gũkorwo tu nĩ tondũ nona twĩna andũ, well, at discretion. Tũgĩthoma na Monica, by the way, twathomaga na sister yake etagwo Monica. Kũrĩ mũirĩtu ũrenda kũrũgama gĩtĩ, either MCA, MP, ũngĩmwĩra atĩa? Tondũ andũ mekuo rĩu, gĩthurano gĩa 2027 gĩkuo 10th August 2027 ĩtu. Despite harĩ maũndũ, by the way, nĩngũrora gĩa gĩthurano kĩa Tanzania na ngona maũndũ marĩa meho, no ndona ta gũkorwo kwĩna moderation, ta gũtarĩ irumi na kĩ, no kũringana na atĩ we warĩ MCA Nairobi, no korwo wĩ MCA Nyĩrĩ, na rĩu ngĩrwo kwĩna gĩtĩ kĩngĩ ũretha rĩ, ta twĩre harĩ mũirĩtu mũnini, either kana ena mwana kana nĩ mũhiku kana nĩ eharĩrie kĩ? Ah, ũndũ wa mbere njĩraga mũndũ wothe ũngĩenda kũrũgama gĩtĩ, kana nĩ mũirĩtu, kana nĩ mwanake, kana nĩ mũndũ mũkũrũ, kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kwĩyumĩria, kana kĩrĩa twĩtaga presence. Ambe wĩyumĩria andũ-inĩ, reke andũ makuone, reke waigua hena andũ na maforums ũkeyumĩria, waigua kũrĩ na kĩama, wethiĩ harĩa kĩama-inĩ kĩrĩ, rutĩra wĩra kĩama na andũ makuone. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ njĩraga mũndũ wothe, na especially mũirĩtu, tuĩka wa kũhinga matũ warũgama ũguo. Ũndũ wa mbere, maũndũ marĩa ũkwĩrwo nĩ maũndũ maingĩ ta na twĩre maingĩ. Ta twĩre mamwe wanerwo. Maũndũ mamwe ndanerwo, kwamba ũheo andũ ta 100. Arũme? Athuri ta 100, na nĩ athuri ona ũtoĩ ona ũtarĩ wona. Ũrerwo nĩ arũme aku? Ĩĩ, tondũ andũ ngwĩciria society rĩ, maexpectaga ũkĩrũgama no kinya korwo kũrĩ mũndũ ũrakũ support, na ndeto icio ti cia ma, tondũ no ũkorwo ũraigua wĩna ũigĩrĩrĩki ũcio wa gũtungata andũ gũtarĩ na mũndũ ũkwĩrĩte, kana harĩ na hatarĩ na mũndũrũme ũrakwĩra no kinya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ maũndũ, reke njuge maũndũ matarĩ marĩ na kũrĩa marĩ na propaganda No, nyingĩ. nĩ magũturaga? Nĩ reke ngwĩre nĩ Are you hurt or were you, nĩ kũrĩ ndũ watuĩkaga kwĩ maũndũ weragwo hurting, no rĩu ũkĩ develop thick skin? Reke ngwĩre ndĩ itũ, nĩ kuma harĩa nyumĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa rĩ, thaa ici harĩa nginyĩte ndikuona ta kũrĩ ũndũ ũngĩmakia mũno, tondũ ona harĩa nginyĩte ingiuga toguo Karobia auga nĩ Ngai. Na niĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩakwa, ngĩthoma ona university, nĩ tũkoretwo tũgĩthomithio maũndũ maya. Ama political scientist na ndĩ nurse. Combination nĩ ĩrĩ very rare, nĩ hinya mũno kũigua mũndũ wĩkĩte nursing agacoka ageka political science. Koguo nĩ tũthomithagio what to expect. Alafu njuge horo wa gũkũ MCA, ũrĩ MCA kũrĩ trainings na nĩ ciatũteithirie mũno, mostly cia atumia, ũkerwo maũndũ marĩa ũrĩiguaga irumi. Ta rĩu nĩ kũrĩ na irumi nyingĩ, na especially irumi cia arũme ĩrĩa twĩtaga male chauvinism in politics. Ũkona nĩ marahinyĩrĩria mũno mũtumia na irumi na kũgeria kũmũiga thĩ nĩgetha atigane na rĩtana rĩu kana rĩciria rĩu rĩa gũtungata andũ. Koguo maũndũ nĩ maingĩ, ũkwĩrwo nĩ ũkũrumwo, nĩ ũgũcinũrwo, no mau mothe tugaga ũikĩre mbamba matũ na ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ, tondũ gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ. Nĩ mwĩkaga ũteti ũtukũ? Reke njuge ũteti nĩ twĩkaga tondũ njiguaga ũtukũ. Atĩ mũtumia ahinge siasa hwainĩ kĩndũ thinacara thaa 1 na warũme mathiĩ na mbere na gwĩka campaign. Ngwĩciria nĩ kũraringana na ũrĩa ũkwĩnyita, tondũ siasa no kinya wĩke ona kũrĩ hwainĩ na kũrĩ ũtukũ na kũrĩ thaa cigana. Rĩmwe nĩ ũgũthiĩ ũtukũ no ũcemanie na andũ, nĩ ũgũkorwo na security na andũ makũhete gĩtĩo na ũgathiĩ na mbere na siasa ciaku, tondũ ona ningĩrũgama gĩtĩ kĩa tetũ no ndathiaga kinya mĩcemanio ya hwainĩ kana ya ũtukũ. Hĩndĩ ĩyo wĩna mabouncer. Ĩndĩ ĩyo no kinya ũgĩkorwo na security na andũ makũhete gĩtĩo na andũ maretĩkia ũhoro wa agenda yaku. Na wĩna Tondũ mbeca. Reke njuge kũrũgama gĩtĩ ũtarĩ na mbeca nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Conservative rĩ, how Tondũ much money, logistics. how much money maybe do that girl needs, either kana arĩ na mbabas ka ndarĩ? Ndũrabatara mbabas nĩgetha ũrũgame gĩtĩ. Reke tũige mĩena ĩrĩ. Ta rĩu Anita nĩ akĩrĩ na indo ciake. Nĩ sawa, no kwĩna kĩngaro kangaro oro ũguo ũcemania na mababas akĩra nĩ nyonaga tondũ na njata ĩ ya kũrũgama. Reke njuge wa How mbere, much money do you need? Reke njuge wa mbere, to kinya ũkorwo na mbeca. Mwaka wa 2022 nĩ turonire andũ aingĩ a yuthi aingĩ maracagũrirwo kinya members of parliament mũndũ atarĩ onakĩ. Ta rĩu ũngĩthikĩrĩria rũgano rwa mheshimiwa Salasia, augaga ndarĩ onakĩ, ndarĩ mũciĩ, ndarĩ mũtimia, ndarĩ ciana, ndarĩ mbeca, na no name severals. Mũndũ ũkĩraga akanjĩra, "Anita, Ti kũgwĩra na kĩama." Niĩ ona ndiarĩ ona kĩ na nĩ ndeingĩririe gũkũ. Kuo nĩ kũdipendaga ũrĩa ũrarĩria andũ agenda yaku na Ngai waku, na Ngai aingĩhe mũno gũkĩra kĩrĩndĩ. Nĩguo njugaga. Asante O sana. wokĩra kĩroko tene, arĩria Ngai waku na mwenderie kĩo na mwĩre kĩoneki gĩaku, to kinya mbeca ikorwo ho. Nĩguo Njũgũna atonye rĩ na mbaithe nĩ mwageithio ngĩthiĩ ũguo nĩ nguonia kũndũ ngeraga oro ũguo nĩguo mbaithe Njũgũna no nginya ũcemanie na andũ amwe. Ngĩthiĩ oro ũguo rĩ, ndacemania na mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrũ, anjĩra no ngeithie andũ acio ĩ ndamorio mone ũgĩpostire. Ngwĩciria kondo nĩ ũrutaga wĩra mwega, mageithie mũno no mere nĩ tũramaiyũkia onao gũtũjoin Twageithĩka mũno. tondũ tacio makĩjoinĩte ciaca mĩaka mĩingĩ. Koguo mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrũ ndakuona nĩ ngwenda oke harĩ kaũndũ ndĩrenda twĩke harĩ mĩradi yothe ya Laikipia, na nĩwe nĩ ndĩ bata mũno na Laikipia, nĩ ngwenda kũmenya nĩ ĩrĩkũ ĩrathiĩ na mbere. Reke tũkũrie atĩrĩrĩ, mheshimiwa Karobia, twĩ na mahĩtia tũrona twĩ na mwanake ũyũ ũretwo Njũgũna, ũhoro wa atĩ never again na andũ maigue kũrĩa tũrĩ Gĩkũyũ-inĩ tũgathura nĩ ũndũ wa rũhuho. It does not matter kana ngarũgama na kĩama kĩa ODM kana Wiper kana Nderitu Njũgũna Party of Kenya, no ndore ũigĩrĩrĩki wa mũndũ na wĩra ũrĩa araheo. Kwa mũhiano, atongoria aingĩ ũrona Gĩkũyũ-inĩ maraitwo nĩ nyama ĩrĩa ĩ gĩtarũrũ. You are an MCA, wenda gĩtĩ kĩngĩ. You are an MP, wenda gĩtĩ kĩngĩ. Ũgakora ũkoretwo wĩ gavana, ũrenda gũcoka ningĩ gũtuĩka senator. Andũ maraitwo nĩ nyama iria ciĩ itarũrũ-inĩ, yet wĩna mũcara ũra earn 2 years and a half. Nĩguo. Rĩu rĩ, tũgũthukia andũ aya atĩa tu? Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũkwĩra Anita andũ matikehithe kũrĩa wa mũnyo ũkorwo atĩ wĩ kĩgũta, ndũrĩ watho ũrĩ watwara mbunge na ũrenda tũkwĩre atĩ no tũgathura tu, ndũkehithe thĩinĩ wa thirikari. Nĩũigua gũkũ? Nĩũigua nĩ university Nĩguo. atĩ tondũ ũrĩ thĩinĩ wa thirikari rĩ, wĩcirie atĩ nĩ ũgathwo tondũ nĩ ũcapotaga thirikari. Ũthimu wakwa ũrĩ MP wĩna maũndũ matatũ: wĩna legislation, Wĩ watho twarĩte, kwĩna oversight ũreka, nĩ ũreka ini representation na tu tuone ndwaragia tu ũgĩkũyũ atĩ ndũngĩkũrũgamia handũ ũhote kũhinyia maũndũ tondũ gũtirĩ watho nyonaga ta wandĩkagwo na ũkario thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Tire. Maũndũ macio ũgakora atĩ onakorwo ODM gũtuĩkaga ndĩrĩ internal democracy, tondũ gũtuĩkaga mũndũ ũrathurwo nĩ Raila ugaga, no korwo hihi nĩ akĩroraga akauga ũyũ nĩwe mwega ĩ, no mũndũ ũcio oka mbunge ta akaruma, ũkona mũndũ ũcio na acira cira mũgima. Rĩu rĩ, na ithuĩ nĩ ithuĩ future, ithuĩ by the way, rĩu ithuĩ twerekeire rĩu na kũrĩa mĩaka ya arara salama. Agĩkũyũ rita rĩrĩ, Karobia, tũthure andũ mahana atĩa? Kũringana na woni wakwa na knowledge ĩrĩa niĩ ngĩrĩ nayo, nĩ atĩ standard itũ ya siasa twĩ ta bũrũri wa Gĩkũyũ nĩ ĩthiĩte thĩ. Ũngĩrora hingo ya, ona hingo ya Jomo, na Ndĩritũ nĩ ngwĩciria nĩ ũthikagĩrĩria ũkaigua nĩ nyendete kũribaa mũno hingo ya Jomo. Ũngĩrora andũ arĩa marĩ hingo ĩyo, arĩa macagũragwo MP na atongoria a kũ represent Gĩkũyũ, marĩ andũ mathomete. Dr. Gĩkonyo Kĩano. Dr. Gĩkono Kĩano, Kĩano, andũ ta Gĩbakĩ, mũndũ warĩ lecturer Makerere University. At 32 years. At 32 years, andũ mathiĩte a James Gĩcũrũ, a Jojo, a Biũ Koinange, mũndũ wĩna masters, acio nĩo andũ mekaga atĩa? Mathuru. Mathuraga ũũ atĩ mangĩaririe bũrũri nĩ kũinaina wainainaga. Nĩ mahinyagia mĩario. Nĩ mahinyagia mĩario, nĩ andũ mathiĩte, nĩ andũ mathomete, nĩ andũ monete maũndũ maingĩ nginya thĩinĩ wa thĩ. Rĩu magĩũka gũkũ, nginya ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ ciamonaga cikametigĩra. Githĩ ndũigua magĩtwo Mount Kenya Mafia? Yes. Matietagwo Mount Kenya Mafia atĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, metagwo Mount Kenya Mafia tondũ nĩ atongoria maria mararia no gima na maria mararia substance. Thaa ici bũrũri witũ wa Gĩkũyũ tũrarora mũndũ ũkaigua atĩ rĩu ndĩiguire gavana ũngĩ akiuga atĩ ona ũngĩheana ũcũrũ, ona ũrehe anga health care ĩrĩkũ, tũtigagũcagũra. Ũkarigwo standard itũ yani ĩkinyĩte hau ya ũtongoria wa Gĩkũyũ, atĩ ndũkũrora mũtongoria na program iria aroka kũrehera mwananchi, atĩ wĩra wake ũkũmũrora o agĩthambia indo kũndũ kwa mũndũ mũciĩ. Nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria ciũria. By the way, no kania arũme gũthiaga baby shower. Reke ngwĩre. Marũgama itĩ mathiĩ baby shower. Imagine. Nĩũiguĩte ũguo? Ndĩri reke ngwĩre. Nĩoiga akenagete niĩ mũndũ akananjĩte nginya. Ndĩri reke ngwĩre na Njũgũna, standard ici itũ cia siasa cia Mount Kenya, kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũheithia gĩtĩo thĩinĩ wa national conversation ya siasa na maendeleo, nĩ tũkorwo tũgĩcagũra andũ ũngĩtũma metha-inĩ ya gĩbũrũri kana National Assembly akĩaria ũguo, National Assembly yothe nĩ ĩkamũthikĩrĩria. Teke ngweherie Kenya. Na nĩ wega Anita, ngorwo ngĩenda ũkĩrĩkania nawe rĩ, warahũre roho wa Professor Wangari wa Maathai Nĩguo. na Madam Martha Wangari wa Karũa na arĩa angĩ. Njoke kũrĩ we, wathiĩ East Africa kũrĩa Arusha, na noigua ndagũtũma, ngakwĩra atĩa, tũgeka kĩara nao na na Samia. Professor Samia, ũmwĩre he mũthuri na mwanake ngwĩciria nĩ akaigua rũthiomi rũu. Rĩrĩa ũthiaga mbunge ya East Africa, tiga tu gũikĩrio nĩ ambunge, maybe it was consensus, nĩ ũhinyagia mbunge ya East Africa we? Nĩ hinyagia mũno. In fact, Ndĩritũ, na ngwĩciria nĩ kaũndũ gatakavirwo, gatiekirwo a lot of analysis gũkũ bũrũri witũ wa Kenya. Ũngĩririkana, nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩthingata maũndũ maya ma Congo. He maũndũ manene mũno twĩkaga kũu ma security, na he riboti yendaga kũrehwo na nĩ yarĩ ĩthũkĩrie bũrũri witũ mbica. Nĩ ũndũ wa the Nairobi. Nĩ ũndũ wa the Nairobi processes, nĩ wamenya. Yarũgamio nĩ Uhuru wa Kenyatta, president. Rĩu rĩ, niĩ rĩrĩa ndonire riboti ĩyo nĩ ĩkũhaka bũrũri witũ gĩko na ĩhake nginya former president Uhuru Muigai wa Kenyatta gĩko, ndathire kũrĩa ngĩra a Kenya, inyuĩ mũtigoke mbunge ũmũthĩ, niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ kũrĩa ndũe na andũ acio ndĩmere gũtirĩ quorum tondũ a Kenya matirehete ambunge ao makĩria ya atatũ, koguo mũcemanio ũyũ ndũngĩthiĩ na mbere. Tũkĩrũgamia riboti ĩyo, ĩgĩcokio. Rĩu tũgũcoka kũmĩ discuss much akorwo nĩ mekũmĩririkana, no nĩ yeheririo mbunge-inĩ tondũ korwo nĩ ya discussirwo, bũrũri witũ ũngĩacambire, president, former president acambe no maũndũ mau mothe. So ĩyo nĩ part ya representation. No nĩ atĩa hihi gwĩkĩkĩte? Reke Kana tũtige ndeto icio? Icio tũtige nacio tondũ nĩ matters of national security. Ndaigua sasa. So ĩyo nĩ part ya representation. Ũhoro wa registration, ũhoro wa representation ĩngĩ, Mabũrũri ma East Africa, ũkoraga Kenya nĩyo ĩrakua mũrigo wa kũrĩhaga contribution oro oro mwaka, oro mwaka, oro mwaka. Ta America. Ta America ũrĩa Thĩinĩ wa- nĩ ũiguaga America ũrĩa ĩranegena nĩ ũndũ wa NATO. Ona nĩ yeherie nginya Ona USA. nĩ yeherire. Rĩu Kenya, niĩ ndĩ ta mũmbunge wa East Africa, nĩ ndarehire motion ya gũ sanction mabũrũri marĩa matararehe mbeca. Ũũ atĩ nginya president magĩcemania, mwaka ũrĩa ũrathirire, aca, mwaka wa 2023, magĩcemania kũ discuss ũrĩa rĩu East Africa gũgwethwo a sustainable way of financing programs na operations ya East Africa. Na reke njuge gacere nĩ gagĩtemetwo, nĩ kũrenda kũ discuss ũrĩa mbeca rĩu cirĩkĩrutagwo kũringana na economy ya gĩbũrũri. Of course Kenya ĩna economy nene, no na ithuĩ tũkĩrutaga mbeca nyingĩ, product citũ na mĩeke ya mawĩra thĩinĩ wa East Africa yenyewe community tũgagĩkoragwo tũkĩheo priority. Na secretary general witũ ũrĩa ũrĩ ho, secretary general wa East Africa thaa ici By nĩ the way, Mũkenya. Aretwo atĩa? Etagwo Veronica Nduva, no haha Machakos. Mũikamba. Atĩrĩrĩ, Anita, nĩguo ngũnengere anake na anake meũĩ kũrĩa ciũria iria megũkĩenda. I'm yearning to see Professor Wangari Maathai. Nenda kũigua Grace Ogot. Nenda kũigua the then Wangari wa Karũa. Ti warĩ ndenda ũcio, ndĩrenda kũigua Professor Olive Mugenda. Ndĩrenda kũigua Nyanjiru, no Nyanjiru ũrĩa werire arũme marute mĩbuto nĩ ũndũ gĩtungati nĩ kĩohetwo haha Central Police Station. Tũkorwo twĩna atumia ahinyu ũguo atĩa, toguo waria atĩ ona ũngĩkorwo nĩ ũgũtũmwo kuma Nyĩrĩ kana ũrĩa wanakorwo thĩinĩ wa Nairobi, nĩ tũkũigua mũgambo wa mũtumia na wa rũrĩrĩ na to wa rũrĩrĩ, a representation of issues harĩ icirĩro, tondũ kwĩna andũ angĩ marauga atĩ the 47 seats irugamio nĩ atumia ikorwo tarĩ iheo, atĩ it does not matter, mutumia tu athuragwo tondũ ararũaga na atumia, no korwo nĩ ara subject to another gender, maybe ndangĩrakinyirie kũhinyia harĩ maũndũ macio. And then also rĩngĩ ona mathiĩ mbunge rĩ, the 47 gũkaga quality, ũkeuria atĩrĩrĩ, whether kana nĩ marathurirwo me 47 women thĩinĩ wa counties, so 47 kana ona mathukĩrwo arĩa angĩ rĩ, gũtinoneka gwĩ kũhinyu, gũtinoneka kwĩna quality, ona kaba matangĩrĩ ho. Tũbatiĩ gwĩka atĩa? Ah, reke njuge Wanjikũ kwanza nĩ ekwamba athomithio kana amenye gũthũrima atongoria, tondũ wakorwo kũrĩ itũra kana gĩcigo kĩrĩ thĩ mũno harĩ ũthũrimi wa atongoria nĩ gĩcigo kĩa kĩrĩma. Ũngĩrora atongoria arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mbunge a region ya kĩrĩma, no ũmaheire 4 harĩ gacunjĩ ga 10, 40 out of 100, 40. Warora harĩ ũhoro wa gĩthomo, warora ũhoro wa mũgambo wa Wanjikũ, warora maũndũ maingĩ, ũkona ona matiranyita, matiracika, matiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ũngĩrora wenda atongoria kuga marĩ o kũu? Marĩ o kũu. Atĩ Ũguo atĩ marĩ o hau. Ta rĩu ngwĩra example rĩ, ũngĩrora atongoria a region ya Nyanza, wonaga andũ solid, andũ maramenya kĩrĩa mareka 100%, andũ ũrona nĩ marabuata procedure na makamenya na makarehe bills, makarehe statement, ũkona marĩ kuo na nĩ maramenya ũrĩa mareka. Ingĩkũhe example, na nĩguo ndĩrauga atongoria aya aitũ nĩ ta kinya matamenyaga mathire kũu gwĩka atĩa, tondũ ndũngĩrora ta rĩu, na nĩguo ngugĩte thaa ingĩ, thĩinĩ wa constitution itũ nĩ ĩrahe mũmbunge independence kana hinya wa kũrũgama eika, ataragũtegemea executive na atarategemea judiciary. No tũu tũrona ambunge aitũ aingĩ nĩ matuĩkire arĩa tũreta, na ndikwenda kũhũthĩra rĩu rĩtwa rĩu, atĩ Jonathani, atĩ no kinya merwo nĩ left kana nĩ right. Wonire mũthenya wa finance bill matingĩrũgama na mũgamo wao, marũgame kũringana na ũrĩa Wanjikũ arauga, no metirwo thingira wa iregi, makerwo nĩ haha tũkũgera, tũtikũgera haha, tũkũgera haha, makaga kinya gũthikĩrĩria Wanjikũ na makariganĩrwo ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka. Na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkũbatara watho, ko no gũkorwo na watho wa ũhoro wa gũthũrima atongoria kuma MCA kinya o governor kinya president, na nĩ tũkũbatara kinya na ũthũrimi ũngĩ, onakorwo nĩ kũrĩ na wa mabuku, kinya wa personality. Rĩu ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere, woraga kinya disorders, mũndũ nĩ ararorwo ka arĩ na jeans cia ũgũrũki, agekwo assessment, ena mathĩna mangĩ. Wenda kuga agathukio. Akarorwo ka kinya e sawa. Wenda kuga Tondũ kana nĩ kũrĩ andũ- araboya. Kũrĩ andũ tũrona ũguo tũka doubt ka me sawa. Waigua mũndũ ũrĩa araria, ũkarigwo kana biũ biũ rĩ, mũndũ ũyũ nĩwe ũrathiĩ kũrũgamĩrĩra Wanjikũ. Twarora priorities, ithuĩ tũrĩ andũ a kĩrĩma rĩ, twarora ũhoro wa agriculture, matirarĩrĩria ũhoro wa agriculture. Twarora ũhoro wa health, akorwo nĩ ta gaps icio tũrona thĩinĩ wa SHA, ũkarigwo mawatho maya mahĩtũkirie andũ aya marĩkũ. Wakorwo nĩ ta mbeca ta icio allocation, ũkarigwo atĩrĩrĩ, marĩkũ maũndũ maya makĩhĩtũkio? Na thaa ici ũraigua rĩu tũrerwo ũhoro wa gũtheca ng'ombe, tũrerwo nĩ Linda Ng'ombe, na ithuĩ twaugire Linda Mama, tũkarigwo kaĩ mbeca cia Linda Mama Hau no ciakĩgĩire arehe kũ? fitina nawe. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, na ũkũria tondũ Wanjikũ nĩ arakaya mũno no ndarathikĩrĩrio. No ta njĩra- Makariganĩrwo atĩrĩrĩ, wĩra wa mũmbunge nĩ mawĩra matatũ ũguo wauga. Wĩra wa registration nĩguo wa gũthondeka mawĩra ma mawatho, wĩra wa representation nĩguo wa kũrũgamĩrĩra Wanjikũ, na ũhoro wa oversight. Na oversight nĩ kũrora ũrĩa executive ĩratũmĩra mbeca kana kũ ona no ĩobe kinya advisory to the executive. No rĩu ũkona rĩu nĩ twagĩire na rũhonge rũmwe rwa thirikari, no executive, na rĩngĩ somehow tuge judiciary Tondũ kidogo. tũgũkorwo tũgĩikĩria na njũgũna, nĩ njũĩ nĩ ũharĩirie mĩguu yaku rĩ, niĩ ndikoragwo ngĩiguĩra Wanjikũ tha arwetwo wagio to nyonaga. Nĩ warehire Njũgũna. andũ aya. Njũgũna nĩ wathuranire Mũno. Ona Gordon nĩ wathuranire. Njũgũna, nĩ wakorire mwana raini-inĩ agĩthurana? Nĩ ndakorire ciana no ciothe ciarĩ ngue, hatirĩ wetwaraga. Gũtirĩ wathuranire, marĩ andũ agima. No Rĩu ũrĩa rĩ, wĩ ng'ong'o. When nyonaga a hypocrisy when people complain, kiuga atĩrĩ, ndigĩthura ng'ania, ngũthura ng'ania, ndigũthura ng'ania. Andũ magacoka, andũ agima tu magoka kũnegena. Nĩwonaga magĩtwandĩkĩra message ya makĩnegena kũndũ nginya constituency tũtarĩ twathiĩ. Ũkeuria atĩrĩrĩ, Anita, but they deserve that. Mũndũ ũcio mũthure rĩ, represent them, tondũ rĩrĩ, ta rĩu nĩ wagweta nĩ ũrenda gĩtĩ Karobia, nĩ njiguaga akĩgwetwo nĩ arenda gĩtĩ gĩa Thĩka, kana tiguo? Nĩguo. Maũndũ ma Ngai. Iyo ũhoro No, witũ no, nĩ ũhoro wa Ngai. Ũkĩgwetwo no nĩkuo umĩte, ona Njũgũna wa Ihu nĩagwetagwo gĩtohothi nĩkuo MCA. Ta njĩra atĩrĩ, ndũkuona naguo mũingĩ no nginya wĩkunya uge atĩrĩrĩ, no ũyũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩtaga andũ maharambĩ, mũkamũgũrithia hema, arũme agima ta aya mũkameta baby shower cia ciana itarĩ ciao, and then you think atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ mũkĩgu atũmĩra mbia nawe, atĩ na wĩcirie nĩ agakũrehera development. Ndũkuona equally mũingĩ no nginya wĩyũrie atĩrĩrĩ, tau njĩragwo hĩndĩ ĩyo ya mũthuri ti Mwai wa Kĩbakĩ nĩ nũmagĩrĩra Dr. Gĩkonyo, Kĩano na arĩa angĩ rĩ, gwathiĩ gũkerwo atĩrĩrĩ, gwa Thũmbĩ nĩ tũronire mũirĩtu, nĩ tũmũgĩre, ona arĩ nĩ mwarimũ angathomithagia kũna, makamũtua mũtongoria. Thaa ici rĩ, arũme arĩa kũrĩa ndĩrakwĩra ndĩragerera rĩ, maranjĩra twathondeka mwere nĩ mwere nĩkĩ. Wanja niĩ ngathiĩ kũu mĩeri 3 ngũre tigiti kĩama-inĩ na he andũ mbia na thurwo, no nani matikanyona kũu mĩaka 5. Ũrĩa tũngĩka ndĩri tũrĩ So tũgwĩka maũndũ maya ĩtũ inyuĩ mwatwĩtaga Ingiuga gũkũ no gwĩka gwĩtwo thuraku. Kĩndũ gĩgwĩtwo mũcara, mũmbunge nĩ agĩrĩirwo kũnyihĩrio mũcara biũ, tondũ kwĩragwo ũngĩenda kũmenya mũndũ, Njũgũna, mũhe mbeca no mũhe power. Koguo noko andũ arĩa andũ aya mathurire Wanjikũ athurire rĩ, meciragia nĩ mũndũ mwega kũringana na ũrĩa okire enyihĩtie na maheni maingĩ, no na mbeca no na power rĩ, mũndũ ũcio agĩcenjia mũno. Na nĩkĩo ndauga no kinya ũkorwo watho wa kũnyihĩria mũndũ ũretwo mbunge mbeca kana mũcara, nĩgetha atungate Wanjikũ. Ũngĩkompea na mabũrũri marĩa mangĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mũmbunge nĩwe ũheagwo mbeca iria nyingĩ mũno. Koguo nĩ atungate Wanjikũ, nĩ aheo kamũcara kanini, na nĩgetha tuone ũigĩrĩrĩki wa ũruti wake wa wĩra. Njũgũna, nĩguo kũnengereria mwaro rĩ, tige tu o kaũndũ oro kamwe tu. Mũthuri ti Karobia, gĩkĩ ndĩrenda tu o kũhithia. No kĩu to nginya ũcokie thaa ici, no ũcokie mathaa mangĩ. Nĩ ndĩrerwo nĩ mũrareterete kwa deputy president. Ndiũĩ kana nĩ ũrakĩrĩ kuo, na mũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ major development projects Kiambu July 2024, ũhoro wĩgiĩ infrastructure, health, water and education and housing. Na ndakĩra summary: roads and transport birioni cigana ũna, health birioni cigana ũna, water, sanitation and irrigation birioni cigana ũna, education birioni cigana ũna, affordable housing birioni cigana ũna, agriculture, livestock and birioni cigana ũna. Rĩu ngeuria atĩrĩrĩ, maũndũ maya nĩ mũgũtiga mekĩka kĩu rĩ hithiai, nĩ tũgũka kwaria Njũgũna. One ũguo na ndĩrenda tũtithĩrio hau he mũndũ ũgwĩtwo Anita, nĩ tondũ hena kaũndũ agweta na ndĩrenda gũkohithania na mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Karovia. Na nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Karovia, nyambĩrĩrie nawe. Ndaigua Anita oiga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mathuragwo thĩinĩ wa region ingĩ extensively nĩ macokaga kuonekana atĩrĩrĩ, in as much as internal democracy gũtiuma rĩ, andũ arĩa mauma choice njega kũrĩ andũ a kũrĩa moimĩte. Now hĩndĩ ĩno tũkwaria ũguo wothe rĩ, who bears the burden ya atĩ ithuĩ twĩ ta Agĩkũyũ na ithuĩ nĩ twendete gũthura mũndũ tondũ nĩ etithanagio hihi na kawĩra karĩa arutaga kana nĩ andĩkĩte andũ maigana ũna harĩa atindaga, not based on competence? Hĩndĩ ĩrĩa Mũgĩkũyũ ũyũ acoka ambũrũrũka aitĩka gũteta na kũrakara rĩ, nĩ arĩ na moral authority ya kũng'ũrĩkĩra mũndũ ũrĩa athurire tondũ etagwo wa marori, wa maturamu, wa matoo, kana nĩ mwendia mũnene kũrĩa Kamũkũnji? Ngĩcokia kĩũria kĩu, njambe njambie na kĩũria gĩaku. Mũgĩkũyũ kana voter ena right ya kũragia mũtongoria wake kĩũria oro mũthenya, tondũ mũtongoria ti atĩ aheo kandarathi ya mĩaka 5 ndakoragio ciũria. Power ĩtagwo power, gũkorwo na power nĩ kũheo authority with responsibility. Na responsibility ĩyo nĩ atĩ ngoka ngathikĩrĩria Njũgũna. Yes, nĩ ndakũheire campaign manifesto ĩrĩa wakĩnjikĩirie kura nayo. Wanjikĩria kura, nĩ wagĩrĩirwo kũnjũragia ciũria oro hingo oro hingo, ũkinyĩtie ha, ũkinyĩtie ha. Na nĩkĩo kwĩragwo ona mwana ona agĩthomaga, nĩguo ahĩtũkie kĩgeranio kĩu, nĩguo athiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ, no nginya agathiaga agĩkaga igeranio. So mũingĩ wĩna ũigĩrĩrĩki wa gũthiaga makĩũragia atongoria ao ciũria. Na nĩkĩo niĩ ngũcokeria andũ aitũ ngatho nĩ ũndũ wa njĩra ĩrĩa makoretwo makĩũria atongoria ao ciũria, irrespective form ĩrĩa marahũthĩra, whether it is online or physically. Nĩ magĩrĩirwo gũthiaga makĩũragia atongoria ao ciũria, tondũ maga kũmoria ciũria, atongoria aya nĩ mekwĩriganĩrwo na nĩ mekũriganĩrwo nginya nĩ gũteithia mũingĩ. So niĩ ngenda kuga atĩ ona mũingĩ ũkĩnegenaga, ĩyo nĩ right yao na ĩrĩ enshrined na gatiba ĩrĩa twaikĩirie kura, atĩ ũgathi mũingĩ ũgathiaga ũkĩũragia ciũria. Na nĩkĩo kĩndũ gĩtagwo public participation. Public participation ĩkoragwo ĩrehetwo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩguo wĩ mũtongoria ũgoka ũkarehe proposal ciaku kwĩ mũingĩ, mũingĩ ũgakwĩra atĩrĩrĩ, aca, tũtirenda kĩndũ gĩkĩ tondũ ti priority harĩ ithuĩ. Nĩ wanyita? So niĩ ngenda kuga atĩa, public participation ya maũndũ mothe nĩ kũgaidi nginya atongoria njĩra ĩrĩa mekũhũthĩra thĩinĩ wa gũtungata mũingĩ. Wanyita? Na inegene nĩ ĩmwe yacio. No kĩndũ kĩrĩa ingiuga, tũgĩcagũra atongoria aitũ, nĩguo wenda kũmenya mũtongoria ũrĩa ũracagũra, to gũkoragwo ũgĩta mũndũ atĩ anga wa maturamu, anga wa andũ wa kĩ. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩyũria atĩrĩrĩ, mũtongoria ũyũ itanamũikĩria kura rĩ, experience yake ĩkinyĩte ha? Akorwo nĩ mũheshimiwa ta Anita Thumbi, acabĩte in a legislative institution maita merĩ. Koguo nĩ mũndũ ũkĩmũtwara mbunge-inĩ rĩ, ũramũtwara mbunge na nĩ aramenya system cia mbunge ũrĩa cikoragwo cihana. Ndũngĩthiĩ kũruta mũndũ oro ũguo na kũu barabara atĩ tondũ nĩ arekaga programs kana nĩ arokire mĩeri ya mũico 6 kana mĩeri ya 3 gũthiĩ gĩthurano, akambĩrĩria gũthiũrũrũka thiũrũrũka itũra kũu ũguo, ũkambĩrĩria kũmũhe kura. Na wamũtwara no kũrĩa atĩrĩrĩ, mbunge, thikĩrĩria Njũgũna, wamũtwara kũrĩa mbunge, egũthiĩ acemanie andũ ta Kaluma, mũndũ ũcabĩte tamu 3, mũndũ ta Junet Mohamed, mũndũ ũcabĩte tamu 4. Mũndũ ũcio agĩthiĩ harĩa ona kwaria na mbunge nĩ gũthiaga kĩndũ gĩtagwo ranking members. Ranking members nĩwe ona speaker angĩona mũndũ ũcio mũndũ ũcabĩte tamu 3 kana tamu 4 akĩoya guoko igũrũ, ekwamba kũmũhe kanya mbere ya arorete mũndũ ũyũ ũngĩ. Ndĩrauga no rĩu rĩ, ona tũkĩrĩ o hau, mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Karobia rĩ, someone would ask, angĩkorwo tũgũ consider ũrĩa ũkoretwo kuo rĩ, ndũĩ kwa mũhiano Junet Mohamed, John Mbadi gatagatĩ ka andũ angĩ arĩa makoretwo thĩinĩ wa mbunge for some time, nĩ marĩ na their first day, nĩ marĩ na matukũ mao ma mbere, arĩa mena cioneki na mangĩhota gũtwarithia bũrũri. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, he mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kabamiano, na nĩ anjĩra ndĩmũgeithie, na ndarĩ akorwo arĩ mbunge. No nĩ atĩrĩrĩ, mangĩrũgamana na mũndũ ũngĩ wanakorwo mbunge rĩ, Ũrĩa egũthurwo nĩ tondũ wa experience kana gũgũthuranwo na mũthingi wa nũ ũrĩ na ũhoti wa kũhingia kĩrĩa mũingĩ ũkwenda? Niĩ kũringana na niĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũgũkorwo na ũigĩrĩrĩki na kũhingia agenda cia mũingĩ. Na nĩkĩo iguire ngiuga atĩrĩrĩ, apart from experience, mũndũ nĩ ekwenda akamenyagwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa atararĩ gĩtĩ-inĩ ekĩte atĩa thĩinĩ wa maũndũ mau matatũ mau Anita agwetire haha: registration, oversight na representation. Atanathurwo rĩ, nĩkĩ arakoretwo agĩka? Ta rĩu reke ngũhe example ya bũrũri wĩtagwo ndiũĩ kana nĩ Swaziland kana nĩ Lesotho, one of the countries. Magĩka gĩthurano, maingatire andũ othe a siasa, literally ma MPs, literally magĩcagũra andũ professionals meta MPs, business people, journalist, yani mũndũ already Kwĩna ũndũ ũngĩ nĩ expert, nĩ hena kaũndũ kangĩoĩ, ndaroka kũnegena mbunge kana kũrumana. Nwanyita, already harĩa arĩ rĩ, nĩ expert, atĩ nĩ tũĩ Ndĩritũ wa Ihũra na Njũgũna wa Wairimũ nĩ expert harĩ maũndũ ma ũkinyanĩria, koguo mũndũ ũcio akĩrũgama gĩtĩ kwao rĩ, nĩ tũkũmũcagũra. Atĩ nĩ tũĩ Anita nĩ ndagĩtarĩ, koguo mũndũ ũcio nĩ tũgwĩka atĩa? Tũkũmũcagũra. Matie ma chasire away career politicians, magĩcagũra andũ already nĩ meprovĩte. Ta rĩu Mĩano ũguo ũranjĩra, Mĩano nĩ CPA, nĩ accountant, agakorwo nĩ mũndũ ũbombeete harĩ career yake, agacagũrĩrwo So nĩ ũguo. mũndũ tried. Nĩ mũndũ tried thĩinĩ wa profession, tondũ kũrĩa macira marĩa megũthiĩ gũthondekwo rĩ, gũtirĩ cira ũthondekagwo kũrĩa bunge atĩ o wa kwaria maũndũ ma siasa. Macira marĩa mathondekagwo kũrĩa bunge kana mawatho marĩa mathondekagwo kũrĩa bunge nĩ maũndũ ma health, maũndũ ma education, maũndũ ma information technology, yani nĩ mawatho maradeal na specific sectors cia economy. Amba rũgamĩre hau, mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Maina wa Karovia. Nyambe njoke rĩngĩ he Anita. Anita, tatwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũrendwo tũtahĩkio twĩ ta andũ a gũkũ kĩrĩma-inĩ ũhoro wĩgiĩ matua maitũ ma kaũndũ karĩa kagwetirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Lee Kinyanjui, ũrĩa ndagĩka ĩno ũrĩ thĩinĩ wa Ministry ya Trade, hĩndĩ ĩyo arĩ gavana wa Naikuru? He kaũndũ agwetire kegiĩ atĩrĩrĩ, andũ aya mararehwo magacurio harĩa gatũrũ na tũkahana atĩ nĩo tũkwendwo tũthure rĩ, matarĩ na ũgĩ, matarĩ na gĩthomo, matarĩ na ikĩro. Nĩkĩ no mũhaka tũtahĩkio twĩ ta andũ a kĩrĩma nĩguo tugũkwo mogũrũki ma gĩkĩro kĩu? Na nĩkĩo njugire atĩrĩrĩ, nĩ kũrabatara ũthũrimi wa gĩkĩro kĩngĩ, to mabuku tu. Tũgũthũrima atĩa? Na nĩkĩo ndakuga ko nĩ kũrĩ ũndũ tũngĩka mental assessment, twange tũrore mũndũ kaĩ na mathĩna mangĩ, tondũ nĩ tũrona mwĩthũnũrĩre ũrĩa Wanjikũ. Ũrenda kuga andũ kaĩ, ũrenda kuga kaĩ kũu kĩrĩma andũ Reke mararũga ngwĩre, kĩongo? Andũ matirĩ sawa. Mwĩthũnũrĩre ũrĩa andũ a kĩrĩma marethũnũrĩrwo nĩ atongoria ao na kwĩhũrĩrwo gĩthũri na tũkorio mũgwĩka atĩa. Nini ndĩrauga, twauga tũkwenda gĩkĩ, tũkerwo aca, ũguo gĩkĩ nĩkĩo tũraneana, tondũ niĩ nĩ ni koigi. Na ndakwĩra atongoria matuĩkĩte koigi ũterwo, na no kinya metĩkĩre atĩ marepresentaga Wanjikũ, na nĩ Wanjikũ nĩwe wamacagũrire. Na nĩkĩo ndauga andũ nĩ makũbatara kũrorwo wega mũno mũno mũno. Mũndũ arorwo kana nginya kandi kuma o harĩa aciarirwo, one ka kũrĩ kathĩna kana rekondwo kuma rĩrĩa Wega mũndũ kwĩna ũcio mũndũ aciarirwo. ũrarora. Ti mũndũ specific. Kwĩ mũndũ Andũ marĩ mathĩna maingĩ mũno. Subjectively focusing. Tondũ ona mwĩtĩo no mũrimũ, ona gwĩthũnũrĩra Wanjikũ, nĩguo ndĩrakwĩra ti ũndũ wa kawaida gũka gũtwĩhũrĩra gĩthũri na mũgatũria mũtandu kana mũgwĩka atĩa. Nĩ ithuĩ tũrĩ kuo, nĩ ithuĩ thirikari na Angĩkorwo nĩ mũtirenda mwakĩrire mbia kwĩrwo cia andũ, mwĩke atĩa? Nĩguo ndĩrauga Angĩkorwo atĩrĩrĩ, ndatũmĩrire mirioni mĩrongo kenda, nĩ tau rĩ, twagũcagũrire, he mũndũ wĩ mbunge nĩ thaa ici wokĩte Ĩtiguo. Thaa ici rĩ, kwĩ wĩnyihĩtie. mũndũ ũrĩ mbunge Njũgũna kande ũranjĩraga atũmĩrire 90 million. Andũ acio makĩra mirioni ciake 90 rĩ, meciragia nĩ akaruta wĩra kweri? Ona mũingĩ naguo no kinya ũcenjie, mũingĩ naguo no kinya ũcenjie naguo na nĩho mamenye. Na nĩho hau ngũkũragia atĩrĩ, mũndũ gwĩtwo mheshimiwa Anita, nĩkĩ gĩkĩ tũrabatara kugũkwo kana gũtahĩkio twĩ ta andũ a kĩrĩma? Nĩ tondũ wa rĩrĩ, o ũguo ũraigua njamba ya wĩra ĩkĩgweta rĩ, hena ũngĩ ningĩ njamba ya wĩra anjĩrire atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe no kuona mũthuri ũcio ahũthĩrire ciringi ciake mirioni rĩarĩ 160 kana 100 cigana. Actually a single constituency, by the way, Karobia mwena Anita, na tũgwĩta mũno rika rĩanyu tondũ maybe that's where hope is. Igua, kwarũgamĩte andũ atatũ. Andũ The top atatũ. Kwarĩ andũ top 3. Namba ĩmwe atũmĩrire mirioni 80. Nĩ wega Njũgũna, Gordon oe mũgambo ũyũ tondũ ĩno nĩ mĩario ta ĩrĩa ĩtagwo state of the nation address in a single constituency rĩ, mũndũ ũrĩa wathurirwo rĩ, anjĩraga atĩrĩrĩ, tondũ arata akwa, by the way, andũ arĩa aingĩ ndigwĩciria Gĩkũyũ-inĩ Njũgũna kwĩna mũndũ mũgeni ũkorwo itoĩ, akĩnjĩra kĩngwĩre mũndũ witũ gĩkĩenda kũrũgama gatĩ niĩ ndatũmĩre mirioni 80. To kinya. Ũcio nĩ mũndũrũme. Mũtumia ũrĩa warĩ namba 2 rĩ, ũmenye Njũgũna andũ nĩ magĩire kanyamũ rĩ, atũmĩrire 50. Icio nĩ 130. Ũrĩa wakamire namba 3 atũmĩrĩte 30. Icio nĩ 160. Arĩa hakuhĩ nginya kwenderio mũciĩ. 160. Rĩu rĩ, acio angĩ rĩ, mũndũ atũmĩra kĩbaũ yarĩ hathas 10 20, icio nĩ ũbuthi. Rĩu rĩ, no icio nĩ mbeca cigana? Nĩ No igana rĩa mathura tu 60. ũrĩa ũratũmĩrire 80 million. Na So mũingĩ ũcio rĩ, do they deserve service? No kinya Wanjikũ anjanjie, na nĩho ndĩrauga, na atige kũrora ũhoro wa mbeca, arore mũndũ ũrĩa ũngĩrora kana ũngĩruta wĩra. Nĩkĩo ũrona mathiĩ kũrĩa, mũndũ agathiĩ kũhang'ĩra nda yake kana agatuĩka mũndũ wa kwendia rũrĩrĩ, tondũ ndaramaka nĩ arĩire mbeca. Wanjikũ nĩ arĩire mbeca ciake, na koguo onake ndarĩ na wĩra wao, na ndarĩ na wĩra, ndarenda kũmarutĩra wĩra. Nĩ kĩrĩa arĩrwo kũrĩa auge eca one kĩrĩa arona ikie mũhuko we ainũke. Koguo na mũingĩ no kinya twambe tũcenjie mentality itũ, na nĩho nyuma hau ha gũthũrima. Tigana na ũhoro wa mbeca, reke twambe tũrore Njũgũna ũyũ rĩ, angĩtwĩkĩra atĩa. Njũgũna nĩ mũndũ tũkahe mũthenya wa rũciũ gĩtĩ anjie gũtwĩthũnũrĩra? Nĩ mũndũ ũrĩtũthikagĩrĩria? Nĩ mũndũ ũrĩaragia mbunge? Nĩ mũndũ ũhana atĩa? Nĩ mũndũ wĩna ũkinyanĩrĩtie ikĩro? Maũndũ ta mau ũguo na mbeca. Gũkinya ikĩro nĩ kĩ? Gũkinya ikĩro, ndakwĩra atĩrĩrĩ, tũtige kũrora mbeca. Mabuku nĩ mega. Ta rĩu nyonaga na ngamaka mũno atĩ kinya itĩ icio nĩ meheririe kinya basic degree, na no amenya rĩu ta rĩu mũndũ ũthoma thomete rĩ, akĩrĩ o mwega hanini, ndakĩhana mũndũ ũtakĩonete kĩrathi. Oho nĩ hagĩrĩirwo kũrorwo wa ikĩro, we kũrorwo mũndũ ũyũ athomete kĩrathi kinya ha. Nĩkĩo ũrona atĩ bũrũri ũyũ ũratongorio nĩ andũ atu, atĩ andũ atu nĩo maradvise president makĩmwĩraga tũgwĩka ũũ na atĩa na atĩa na atĩa. Ya, Andũ nĩ hau mathũrimwo no igĩrĩra kĩgenyo mabuku. president we. Aca, kũrĩ andũ marĩ hau atu, ona ũngĩmetia iti matingĩona. Acio nĩ andũ a Andũ moko. ti andũ a Mũndũ wa moko. Nĩ andũ Mũndũ wa mena moko mũgambo no mũnene tondũ mũndũ wa nĩ moko mathikagĩrĩria. atangĩhota makĩria ma class two. Aca, andũ acio nĩ atu na nĩ andũ marĩ na mũgambo mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ maratũma mabuku marĩa twanathoma kana kĩrathi twanathiĩ kĩage. Wa mwega ta wa mũru rĩ, nĩguo tũcoke kũrĩ Karobia rĩ, na Karobia nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, na by the way nĩ wega rĩrĩ Njũgũna kũũria ona ũhoro wĩgiĩ development. No ta njĩra atĩrĩrĩ, ma Anita, rĩa gavana waku, ndĩmwĩtaga gavana wa mami, Yes, sir. tondũ ndigĩthuranagĩra Nyĩrĩ, akua ti ũhoro Kang'ata, heana ũcũrũ kana ona wĩke ũrĩa wothe ũgwĩka, ti ũhoro no ndũgathurwo unless ũrũmĩrĩre gĩtungati. What went through your mind? Na ndũkauge atĩrĩrĩ he was na he kaũndũ kamwe tũgũkania ateti Njũgũna. Misquoted. Cameras, ũhoro wa gũtũhena, we are not, tũtirĩ andũ Tũthakĩra oro haba ũguo. mũingĩ haki. Thikũ ici kamera nĩ iroya ona to kamera cia media, thimũ. Tau nĩ kũrĩ kwĩna handũ ndanahĩtũkĩra ngona ndĩroirwo mbica, ngauga hĩ kaĩ mũndũ nake na rĩngĩ nĩ ũngire ndĩracehaga rwa kaiaba, no ngakora mũndũ nĩ akuoya. Ndũkauge nĩ he was misquoted. If that is the thinking, that it does not matter, oya mũrengeti ũkome, no as long as nĩ ũgokĩra uge nĩ ng'ania rĩ, at that is the yardstick. Ni kũringana na analysis ya mũgambo ũcio wa gavana wakwa, o ũguo wauga noguo ingiuga. Na mũthenya wa ira nĩ arahoire mũhera, arauga ciugo ici njugire rĩ, nĩ cioirwo ũrĩa itakwagĩrĩire. Na ngwĩre mheshimiwa Kang'ata na mheshimiwa Mũtahi wa Kahiga nĩ arata mũno, na araugaga ũguo akauga atĩrĩrĩ, no wega nĩ tũraruta wĩra wega mũno, na nĩ arambĩtie kinya akamũ-congratulate tondũ Kang'ata nĩ aragĩthiĩte wĩra ona nĩwe No arauga ti kũigana. ũragĩtongoretie. No arauga atĩrĩrĩ, Atĩ o wĩra ũrĩa ti kũigana. ũngĩringa mwenzako itherũ atĩrĩrĩ, nona tũgĩkaga maya mothe rĩ, No rĩu ũgagĩthikĩrĩria rĩtirarĩ itherũ. ngiraũndi. Araugaga ũguo Anita. na nĩ aracokeire kinya mũthenya wa ira na arahoya mũhera. Arauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo mĩario ĩno yakwa no ĩkorwo nĩ ĩrathire ũru nawe gavana kana andũ a Mũrang'a rĩ, nĩ nda No nĩwe nĩ arutire wĩra ũrĩa ĩrarĩ ĩrute. mũhera. Ta rĩu ũngĩaria ũguo ũraririe, reke ndũĩ gĩkĩ ĩno nĩ kera. Yes. No ndũĩ andũ ti akĩgu. That is the narrative, that is the position that does not matter Andũ no kinya whether kana nĩ marutĩrwo. kũruta wĩra, Andũ- no as long as atĩ ndũgakorwo wĩ politically correct. Ũgakorwo wĩra wothe ũraruta nĩ wa tũhũ. Andå no kinya marute wä na nä kä o tå rauga ona thirikari nene maå ndå marä a mothe twathiå kire tå kä ragä ra Wanjikå no kinya mahingio. Koguo å horo wa wä ra nä namba ä mwe. Good, amba ũrũgamĩre hau atĩrĩ, ndiũĩ kana reke tũke karobia karobia karobia. Ehe. Werĩ tũrerwo mũrarĩ kwa deputy president. Ngwĩciria nĩ ũraenjoy kĩbindi gĩkĩ. By the way, gĩtũmi gĩa gwĩta andũ aya nĩ matũthikagĩrĩria, ona tũraugire mũndũ ũtathikagĩrĩria kĩra tũtimwĩtaga. Nĩ arĩthikagĩrĩria. Tondũ rĩrĩ atĩ ta rĩu ũhũrage mũndũ akauja atĩ waragia kũ? Kĩbindi kĩu gĩũkagwo thaa cigana rĩu? Kweheri njoke ngwĩte kĩera ũke wĩke atĩa ĩkorwo ndũĩ ndũĩ presenters ndũĩ twaragia atĩa? Iti wega Njũgũna gũtuĩka biana. Nĩguo. Tũrerwo atĩrĩrĩ, na nĩ ũĩ ĩndũ aigua ngiuga atĩrĩrĩ, gavana wa mami kũu nĩ kuonania no korwo kũu tikuo mũciĩ kwarĩ mũciĩ tondũ ĩtiguo Njũgũna. Nĩguo. Koguo maita maingĩ maũndũ mekagwo Kĩambu nĩ ndĩ interest namo na kũratuĩka atĩ the current deputy president, na by the way nĩwega Anita ũrĩũka hena kĩũria tũroria na kĩũria kĩrambĩrĩrio nĩ Njũgũna kuga atĩ we wa mbere wĩ gĩtungati no wacoka kũrĩa Mũnyorore ugete kwĩna andũ nao maroria atĩrĩrĩ, nake the first deputy president atũtekire inventory of the 2 years to nake mũthuri ti Kindiki araugire atĩrĩ nake athimwo na 2 years in office. Na neherio kiria interior, he was CS interior, nake athimwo as a deputy president niguo kũgĩa na tũdemarcate tuge atĩrĩrĩ wĩra ũyũ ta ithuĩ twĩna Njũgũna-rĩ twarengirwo twarengirwo mũcara mũrĩ na mũtiga na by the way mũtigatũmĩre payslip na itherũ ũguo. Payslip no To kinya twarie tondũ twarengirwo payslip mwĩ nĩ wabici mũno. mũtingĩtũiguithia. Payslip no kinya Tware- twarie. Twarengirwo mwĩ kuo na mũtiatwarĩrĩirie na no wega icio nĩtũgacira mũthenya ũngĩ. Rĩu rĩ kwatuĩka Nĩngĩacokia atĩrĩrĩ, kĩu. you are, I think, 13 county ya gũcera deputy president na atĩ ndĩraiguire atĩrĩrĩ na njuko mũretagio project ithatũ every Constituency. constituency. Na ndarora rĩ, I think it's worth more than, ndarora ndĩrona nĩ bilioni hakuhĩ o mĩrongo ĩigana ũna on the foreign. We're talking about roads and transport, health, water, education, affordable housing, agriculture and livestock development. Tera andũ atĩrĩrĩ, mũrarĩ gwĩka atĩa kwa Professor Kithure Kindiki, deputy president, na mũrarĩ na andũ na kũratuĩka mũrarĩ na andũ arĩa mamũnyitaga mbaru? Njuge Ndĩritũ nĩ twathiĩte kũrĩa kwa deputy president, Professor Kithure Kindiki, na Professor Kithure Kindiki atwĩrire mũcemanio ũcio tũtikwaria siasa na agĩtwĩra ithuĩ andũ a siasa kana MPs tũkwaria o mũndũ ndagĩka ĩmwe ĩmwe, ndagĩka ici ingĩ tũgũkorwo atũgayanirie o andũ constituency yao tũgĩthiĩ ngurubu ndagĩka 20 constituency ciothe 12 cia Nĩwe mũraria nake kana nĩ njukwa-inĩ? Eh? Njukwa-inĩ kana keheri-inĩ? Nĩ ahingũrĩre mũcemanio. Arĩkia kũhingũra mũcemanio rĩ, agĩtũhe Kwarĩrĩ, sorry, reke ngũcokie na thutha. Kũrarĩ- Kũrarĩ kiumia gĩkĩ? Kũrarĩ kiumia gĩkĩ, the day before yesterday. Koguo nĩ Monday? Ĩĩ, nĩ Monday. Tondũ mũthĩ nĩ Wednesday. Ĩĩ. Rũciũ nĩ Thursday. Yes. Rĩu rĩ agĩtwĩra atĩrĩrĩ, ngũmũhe o mũndũ ndagĩka, ngũmũhe inyuothe ndagĩka 20 mũthi mwĩte kamũcemanio. Mũthiĩ keheri-inĩ. Mũthiĩ keheri-inĩ mwĩyũrie priority project cia itũra cia constituency cianyu nĩ irĩkũ, mũcoke mũke haha. Ti mũmbunge ũgũka apresent, nĩ ũmwe wanyu wa mwananchi oke apresent arĩ we na oke arie ũrĩa kũ ũrĩa kũrĩ, na ti mũmbunge ũgũcagũra, nĩ inyuĩ mũgwĩcagũ mũgwĩcagũrĩra mũmbunge. Wĩra wake nĩ kũ moderate the talk. Mwarĩkia maũndũ mau rĩ, tũgũcoka tũhe mũmbunge o mũmbunge o mũmbunge ndagĩka ĩyo ĩmwe. Ndagĩka ĩmwe wanyita na tũgĩũka andũ magĩgĩũka makĩheana priority projects ciao. Kĩrĩa kĩaumĩrire mũno makĩria thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ kĩndũ gĩtagwo mabarabara. Nĩ twaririe makĩria mũno barabara cia Mau Mau, na tũkĩrwo nĩ ongoing, nĩ cihetwo birioni 5, nĩ ongoing na contractors nĩ mambĩtie gũthoka nĩ gũcoka site. No gwĩ barabara makĩria iria ciagwetagwo mũno, Gĩtarũ interchange, A104 highway ĩrĩa nĩ ya birioni 1, 1.4 billion, na ĩkinyĩte 20% complete, no ndĩrĩ nĩ gũthiĩ yagĩrĩirwo gũthiĩ na mbere. Ĩyo ĩngĩ nĩ Thika Magumu Road, 2.1 billion ongoing. Kwĩna barabara ĩngĩ ya Thika yumĩte kũrĩa Mũnyũ ĩgathiĩ Kang'oki ĩkarĩkĩrĩra mwena wa Gĩthima, mwena ũrĩa wa Thĩna. Barabara ĩyo ona ndĩrĩ yanjia, no andũ a Thika nĩ maugire ĩyo nĩ priority harĩo. Andũ a kũrĩa Gĩthũngũri makiuga thibitarĩ ya level 5, ĩrĩa nĩ ya mirioni 750, nĩ complete, ĩrĩ almost gũtuĩka complete, no ndĩrĩ ĩraheo equipment. So andũ a Gĩthũngũri makĩhoya maheo equipment thĩinĩ wa thibitarĩ ĩyo. Gũgĩcoka gũgĩũka maũndũ ma Rwaka level 3, ĩrĩ 50% complete, mahoyaga yongererwo. Gũgĩũka water and sanitation. Nĩ gwatuĩkire andũ a kũrĩa mwena wa Thika na mwena wa Gatũndũ North, andũ maracombwo nĩ maĩ. Ta rĩu ta Thika, na nĩ ngũkwĩra wega, Ndĩritũ, mwaka ũcio ũrathirire andũ mahingĩrĩirio nĩ maĩ, nyũmba ciao cikĩaraha maĩ. In fact, it took my intervention kũhũrĩra president, ngĩmwĩra, akĩnjĩra tũcemanie Naivasha, ndĩmwĩra mathĩna mau aranjĩra. Tũgĩcemania nake, ngĩmũtarĩria, agĩtũma first lady oke arehe irio. Ngĩcoka ngĩhũrĩra CS Moses Kuria, ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda NYS. Magĩũka, akĩtũma NYS 100, magĩũka magĩteithia andũ. So andũ a kũu nĩ mararĩra mũno nĩ ũndũ wa gwakorwo atĩ rĩrĩa kwaraha nĩ baba njũru, rĩrĩa kwara nĩ baba njũru. So nĩ marahoyaga dam ĩrĩa gũcabu Gatuanyaga na Ngũriba. Andũ a kũrĩa Gatũndũ North, Karimino Dam 2 nĩ complete, no gũtirĩ gwekwo kĩndũ gĩtagwo land compensation. Ciriona issue. Andũ a Gatũndũ water, Gatũndũ Water and Sanitation Project nĩ ongoing na marahoya ĩrĩkio. Haya, kwarĩ na kwĩna ĩngĩ ĩretwo Rwambura Irrigation Scheme, ĩrĩa nĩ 90% complete, na nĩ marahoya Professor Kithure Kindiki arĩkĩrĩrie maũndũ ma affordable housing na ũhoro wa urban development. Kirigiti Stadium, imagine, stadium nĩ 75%. Andũ a kũu matũraga mamĩonete, makamĩorotaga ũũ, no matirĩ maingĩra. So nĩ marahoya na professor akiuga atĩrĩrĩ, president mwenyewe niwe gũka ahingũre stadium ĩyo. Nĩ kwahoyagwo ũhoro wa gũ-complete thoko ya kũrĩa Ũthĩrũ, Gĩkuini na Thogoto na Gĩkambura, thoko icio cirĩke. Koguo idea rĩ ũrauga atĩrĩrĩ, na ndĩrona Idea rĩ- Anita Makite. Anita Kĩambamba, tondũ tũgũcoka tũmũrie rĩu. So idea rĩ ũrenda kuga atĩrĩrĩ, that meeting, tũriganĩrwo nĩ na kũu mbere, tũmũthime kuma mũthenya wa Monday atĩ issues cia Kiambu nĩ ciatwarirwo deputy president. Ciatwarirwo deputy president na augire- They were itemized. They were itemized. Nona andũ arĩa githĩ ndiakwĩra nĩ citizens maheirwo kanya mathiĩ meyarie. Professor augire atĩrĩrĩ, thutha wa mĩeri 3 nĩ arĩcemanagia na ambunge a Kiambu, makorania ciũria progress ĩkinyĩte kũ. Thutha wa mwaka ũmwe no ageta andũ acio a constituencies arĩa mararĩ 3,000, makĩria ya 3,000, moke moranie atĩrĩrĩ, project icio cikinye, amahe riboti ya harĩa makinyĩtie. Na arĩmaheaga oro mwaka oro mwaka riboti ĩyo. Ta rũgama hau. Ĩĩ. Anita, ndona ũkĩambara. Ĩ, nĩ kũmaka. Ũkĩambamba. Nĩkĩ? Nĩ ndamaka Nĩkĩ gĩatũma wambambe? Ũndũ wa mbere ndamaka nĩ rĩrĩ, tũgĩka siasa ici cia Kenya Kwanza, twathiũrũrũkire bũrũri ũyũ wothe, twarĩ na indo twendaga, economic blocks, na mũndũ gwĩtwo Karombia no aririkane o andũ By the way, maika arĩ anga mũtongoria wa mbeũ Ĩ, wa njĩthĩ. mbeũ Mbeũ njĩthĩ. Njĩthĩ. Na andũ maikaraga thĩ pa county kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, nĩ mokire andũ magĩikario thĩ, arĩmi, yuthi, kĩ andũ a bodaboda, na makiuga maũndũ marĩa mothe marabatara. Akorwo nĩ ũhoro wa barabara, tũkiuga tũrenda barabara. Koguo nĩ twekire public participation, kana nĩ twakĩrĩtire manifesto ĩrĩa yatũmĩrirwo nĩ mũnene nĩ thirikari ĩno kuona gĩtĩ. Koguo Karombia gũcoka kũnjĩra mara andũ a Kiambu mararĩ kũndũ gũgwĩtwo Karen gũthondeka manifesto ĩngĩ rĩ, nĩguo ũndũ ũcio ũramakia. Ndĩmũririkanie, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa budget ĩrĩa ĩrĩ kuo thaa ici nĩ ya 4.2 trillion, na harĩ mbeca icio rĩ, majority harĩ mbeca icio nĩ recurrent. Tũbeca tũrĩa tũronire tũratigarire rĩ, nĩtuo twa development. Na kinya ngarigwo kaĩ mbeca ici cirauma kũ, ici cia kũndũ gũgwĩtwo Kiambu. Good, no aria. Ũndũ wa ũndũ wa kerĩ Rĩu reke rĩu tũkũrie rĩu kĩũria rĩu kuma kũrĩ ithuĩ. Twĩna Njũgũna Ndikũrĩkĩtie. tũroria atĩrĩrĩ. Na, Ndikũrĩkĩtie. ndũkũrĩkĩtie tondũ Ndikũrĩ- tondũ rĩrĩ no ndikũrĩkĩtie. ngugĩte atĩrĩrĩ ngwete wambarũrũka no kĩũria kiuma directly gĩake reke gũke gwaku ta tuĩka very fair Ĩĩ. Njũgũna we wĩ gĩtungati Ĩĩ. nĩguo so when the deputy president was in Yes, power rĩ yes. for those 2 years rĩ ehe. so machivire kĩ eke tuge atĩrĩrĩ Thank these are stories Yes, ona thank ke tuge you. onoguo karovia mareka irarĩ ibindi Ĩĩ, good enough ĩĩ, ĩĩ. hĩndĩ ĩyo kũrarĩ wabici rĩ Ehe, ehe, ehe. noguo uga there was an economic tau tuga atĩrĩrĩ economic tũrarengirwo blocks. wabi tũrarengirwo mbeca mĩcara itũ twĩna mũthuri ũyũ rĩu mwanake tondũ nĩ hĩndĩ ya kwetwo akĩenda kũgũra kea Share rĩu ona housing. ndangĩgũra Rĩu no gũko maũndũ maingĩ mũno rĩu no kwĩhocia no kwĩhocia so what then did you achieve for those 2 years Yeah, thank you tondũ mũno. deputy president akorirwo hera wabici only 4 months ago Ĩĩ, nĩguo he was in office. Ah, reke njuge ũndũ wa mbere kĩrĩa kĩnene gĩatũmire mũtongoria Rigathi wa Gachagua arutwo gĩtĩ-inĩ gĩake nĩ ũndũ wa kũũria ciũria na nĩ orĩtie ciũria ici nyingĩ. Ndirikanaga kinya hĩndĩ ĩyo kwarĩ mũcemanio wa economic block ĩyo ya Nyĩrĩ, kwarĩ na ciũria nyingĩ. Kwarĩ na ciũria kinya cia ũhoro wa kahũa, ũhoro wa macani, ũhoro wa iria. Nĩ oragia ciũria openly kinya akauga ona mwamwĩta mĩtambo-inĩ akauga ũhoro ũyũ wa Adani arĩ na ciũria nyingĩ, akauga arĩ na ciũria nyingĩ ũhoro wa SHA, na akaregana na maũndũ marĩa onaga matirathiĩ wega. Gũgĩkinya handũ kinya akorwo nĩ kabineti ĩyo ũkona gũtirĩ mũndũ ũramũthikĩrĩria, akauga haha hatirathiĩ wega, akauga barabara cia Mau Mau kũrĩ barabara tweranĩire tũtirĩ tũrakinyanĩria. No ũndũ wa kũria ciũria icio rĩ, gũkĩoneka mũndũ ũyũ nĩ aroria ciũria kĩ ciũria nyingĩ. Akorwo nĩ ũhoro ũcio wa SHA, na niĩ ndĩracokera mũno ngauga system ta icio rĩ, system icio twareheirwo thĩinĩ wa SHA nĩ very expensive, tondũ harĩ system pa year tũrĩrĩhaga 104 billion. Ciũria ta icio nĩ tuonete nĩ orĩtie, no ageka atĩa? Agakiria kerwo ndagacokere ũhoro ũcio. Ũhoro wa housing, na niĩ nĩ ngũcokera ũndũ ũcio Karobia arĩ haha, ndirona gĩtũmi kĩa mũndũ wa Thĩka umaga gwake akorwo nĩ ararĩhio kana nĩ aratinio kĩndũ twĩtaga housing. Wakorwo nĩ arimũ Anita, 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 amba ũrũgame. Ndũĩ, Na nĩ nĩ conversation- ũrĩtie kĩũria na tũrĩ kĩu. gwĩtaga, ta Nĩ njĩra ũrĩtie atĩrĩrĩ, kĩũria kĩa ta housing ta levy. njĩra atĩrĩrĩ nĩ twarengirwo mbeca cia housing rĩ Before aumĩte, no nĩ ũrĩtie kĩũria kĩu. So mwekire atĩa? Tondũ kũririkana ithuĩ rĩ twĩna Njenga. Ithuĩ twĩna Njenga. Twaririe tũkĩũria Ithuĩ twĩna tũkĩũria Njenga nĩ tuoririe mũnene atĩrĩrĩ, na by the way mũcemanio ũcio warĩ ho nginya deputy president was there. Actually the entire government was in Sagana. Gwakoretwo rĩrĩ Njũgũna nĩ kwĩrwo tũrengwo igoti rĩa nyũmba, no igoti nĩ rĩarũgamia. Ndũrabatara nyũmba we, Ndiritu, wĩna gwaku. Gathuri taniĩ rĩ Wĩna gwaku. gekwenda kanyũmba hendũ hena kanyeki. Ũratinio ciake. No rĩu rĩ mũtiaririe Ndakwĩra mũtiari atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ twarĩ ndũĩ na public you participation. did not Na ithuĩ tũkiuga na talk. mũgambo mũnene. Ngwĩra, ndakwĩra kĩndũ kĩũrĩa kĩũru na thirikari ĩno na Karobia wakwo nĩ kuonana na andũ acio mere matirathikĩrĩria Wanjikũ, mena kwĩhũra gĩthũri mũno. Ndakwĩra ta rĩu ũhoro ũcio wa SHA, Wanjikũ augire ndarenda SHA, arenda NHIF improve. Ũhoro wa house levy akiuga ndarenda nyũmba. Ngũrie ta rĩu mũndũ wa kwanyu kĩeni rĩ arenda nyũmba ciake, na andũ acio maumaga kwao akorwo nĩ arimũ nĩ matinirio kamũcara, mũndũ akĩoya kamortgage akĩyakĩra kanyũmba, pay slip yake No, mũramĩũria kĩ nĩkĩ nĩguo kĩratũma ndeto ici ecekeire mũraria mũtigane nayo. Mũraria mũrĩ acerere nĩkĩ? Nĩ twakĩaria Because you did not gũtarĩ mũndũ we nĩ tũyaine ũrathikĩrĩria. tũyaine mũno. Reke njuge gũtirĩ mũndũ ũrathikĩrĩria Wanjikũ na Wanjikũ nĩ No araka. ndauga atĩrĩrĩ Reke niĩ ngũririkanie. ndauga thaa ici nĩ Ndĩritũ- Anita wa mwega ta wa mũru tondũ hena kaũndũ kamwe na inyuĩ mũtegwĩka na nĩ wega njuga. Ndĩritũ, no ũririkane. Kũrĩ hĩndĩ mũtegwĩka atĩrĩrĩ mwende gũtua ta tũrokire Kenya ira tondũ ndauga atĩrĩrĩ twĩna mũthuri ũyũ mwanake ũyũ rĩ twarengirwo mbeca icio o mwaka o O ũrĩa ũngĩ. tũkĩaragia, o tũkĩaragia. Waumire warĩ Reke ngwĩre nĩ ta rĩrĩ we nĩ warĩ- Ndĩritũ, tiga maita matatũ. tigana rĩgathĩ we kũrĩ hĩndĩ Niĩ waririe mwenyewe nĩ we. ndaririe na kinya ngĩthiĩ media na ngĩaria. Ngũhe example ĩngĩ, nĩwona ũhoro wa finance bill, ngũririkanie example ĩngĩ. Wanjikũ akaire akaire agĩkaya agĩkaya gũtakĩrĩ mũndũ ũramũthikĩrĩria, kinya finally akiumĩra bara, aumĩra barabara na kinya andũ makua rĩ nĩ rĩekire atĩa? Athikĩrĩirie. Tondũ mũrĩ Koguo ambunge tiga tondũ mũrĩ kuuga ambunge mamunyitaga tũtiraria. mamunyitaga guoko rĩ Ndũkauge Tondũ tũtiraria. nĩ mũrĩ Tondũ nĩ ambunge a twaragia. mwena wanyu rĩ however Wanjikũ you call them nĩ rĩ there is a platform called parliament. Ithuĩ tũraherithio twĩna mwanake ũyũ Ehe. Na mawatho Tondũ wa mawatho mahĩtũkĩrio macio mahĩtũkĩire mbunge ya mbunge. tũgege tũgege tũu. Ona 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 tareke tareke tucoke thutha hanini hatiriri. Andå acio tåracagå ra matarä athåri mawatho mau mothe marahätå kä ra kuo, makauga må ndå atinio nyå maita merä ena nyå mba. No Makauga tambo aheo rinda ng'ombe atigane na rinda mama, maå ndå maingä. Amba ũtige mũndũ ũgwĩtwo Anita tũkũria atĩrĩrĩ, tondũ kĩndũ gĩgwĩtwo watho wa mbeca wa kĩgĩna wa finance bill, nĩ tuonire ona deputy president akĩaria na we ndũkĩrĩ mũhagũre ona kana no akĩarĩtie, hihi nĩkĩo ũtakĩrĩ mũingate thĩinĩ wa assembly ya Nyĩrĩ. O nginyagia hĩndĩ ya mũthenya ũrĩa president aririe rĩ, nake the then deputy president arĩirie kũrĩa Mombatha, is it atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ aragia rĩ, nĩkĩ gĩatũmire arie o rĩrĩa president aririe? Na nĩho Waihũra aroria atĩrĩrĩ, wasn't that too late? Ihinda rĩu ti thutha mũtheri. Kwaria marĩ muthuri ucio nĩ ageragia kwaria. Kũ? Tondũ ona ndirikanaga interview etĩtwo akĩũrio kinya kĩũria kĩa Adani, akiuga thĩna wa cabinet meeting rĩ, ti maũndũ mothe maumĩraga kũrĩa Wanjikũ-inĩ, kũrĩ ciũria nyingĩ oragia no akaga gũthikĩrĩrio, na ũhoro ũcio nĩ wa ma, tondũ kĩũria kĩa Aca onakĩo nĩ oririo, nĩ oririe akĩaga Akiuga nĩ gũthikĩrĩrio. augagĩra Ũhoro wa Adani, Tau gå tå wä ra na njå narä nä tondå rä rä karobia nona kä gatå matå mwä te må rä andå anini nä tondå andå ä må ndå itikwehereheraga ta rä u tå ngä rutithania wä ra nawe njå na wone ndå rahota rä å ngä amba gwä ka atä? Nĩ kwehera kana ngĩoe rũtha. Then why not? Ũngĩakĩhĩrire na ũcagũrĩtwo nĩ andũ nwĩko nĩ appointment no weherere, no ũcagũrĩtwo nĩ andũ rĩ, Mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. Ndũngĩeherera. Ngĩgũcokeria kĩũria Andũ kĩu. nĩ makũhete ũigĩrĩrĩki. Nä twahe Anita mweka mwe na nä njona tũtinarĩkania na ithuĩ tondũ ona mathaa marathiĩ gũthiĩ rĩ, no rĩrĩ fairness tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũĩ ona inyuĩ mũtigũtũtonyia mũtondo-inĩ tondũ tũtigũtonya oro ũguo ta ũrĩa kwanyu nĩ kwarĩ mũnanda kwĩ maũndũ mamwe tũtaretĩkagĩra. Tũrie kĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩna njũgũ narĩ, they are saying atĩ payslip ithuĩ twarengirwo tũgĩkaya tũgĩkaya nginya ũrĩa ũtarĩ wona ona tiga ũguo, some companies already nĩ ihingĩte na ikabuta andũ. Tondũ rĩrĩ 1.5, gũkũ tũrenga 1.5, basically 1.5, kwanja korwo korwo nĩ ũrakĩhatithĩtie kamũcara gaku thirĩ. Ũngĩrora watho central bank yugaga atĩrĩrĩ, ũngĩkoya gathirĩ ũtigĩrio one third, two thirds ithiĩ thĩinĩ wa kũrĩha. No maũndũ maya rĩ, mũndũ witũ moka kwarĩrĩrio hwainĩ rĩrĩa tũrengetwo ũguo tũgathũka mĩtwe. Nĩguo. Rĩu rĩ, fairness ĩgũka nĩ tuge atĩrĩrĩ, mũndũ witũ the deputy president arĩ wabici mĩaka ĩno, this is what they achieved. Rĩu rĩ, kuma haha rĩ, nake Kindiki e haha, nake president rĩ e thĩinĩ wa tamu ĩ yothe, nake mũmbunge rĩ atige gũitwo nĩ nyama ĩrĩa ĩ gĩtarũrũ, nake uge atĩrĩ, onawe kira mĩaka ĩno 5 wetĩtie wĩra rĩ, ĩno nawe nĩ atĩa wĩkĩte wĩ governor, wĩ senator, wĩ MCA, nĩguo tuge atĩrĩrĩ, ciaca ici cia kuga atĩ gwakorwo gũgĩthiĩ na mbere rĩ, 2027 rĩ, ũgetie tũgũthime na wĩra ũrĩa we wetĩtie. Reke njuge Ndĩritũ, thĩna wa ciaca cia Kenya nĩ atĩ atongoria mamĩkaga sense mbere na thutha mauma wabici. Rĩrĩa me wabici mekaga maũndũ tofauti mũno. Ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa me mwena ũyũ Anita marĩ o thirikari-inĩ ĩno, ona in fact nĩo madefendaga housing program na kayũ karĩa kanene mũno, makiugaga atĩ ũrĩa gũthondekera mbeũ njĩthĩ wĩra, ũrĩa gũkorwo ĩgĩthondeka mĩeke ya mawĩra na maũndũ marĩa mangĩ, no rĩu tondũ nĩ maingatirwo thirikari-inĩ, rĩu mamĩhũraga ta mboco. Ũrauga atĩrĩrĩ, ko matiaingatirwo? Korwo matiaingatirwo, korwo matiaingatirwo, Ndĩritũ, we ũmete media station ũũ haha marie, ona nĩ megũkũruma maigua ũkĩmĩhũra. Ndĩgwĩciria ũhoro ũcio nĩ wa ma. Wanyita, reke ngwĩre kĩndũ kĩngĩ, na nĩ kĩndũ andũ a Mount Kenya magĩrĩirwo kwĩrwo. Ĩno amenya conversation yarehirwo ya one man one shilling parliamentary group meeting, na nĩ njũĩ andũ aingĩ matienda, ambunge hihi matiendaga kwaria maũndũ mau a Mount Kenya. Kwarehirwo maũndũ ma one man one shilling one vote mũcemanio wa parliamentary group meeting wa Kenya Kwanza. Andũ aya me mwena ũyũ wa Anita no matwĩrire discussion ĩyo tũtiagĩrĩirwo kũmĩarĩrĩria hau, atĩ anga nĩ kũrĩthondekwo mũthenya ũngĩ, mũthenya ũtarĩ wakia nginya ũmũthĩ ũyũ. Ona ndiũĩ kana no ũkie tondũ nĩ makĩrutirwo thirikari-inĩ. Ngenda kuga atĩa, Ndĩritũ, nĩ twagĩrĩirwo na andũ mamenye voter wa Karine ĩrĩa twĩnayo Nĩ mũndũ ũgũkorwo akĩmenya ũkĩmũhenia. Na nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ magakorwo makĩrora atongoria atĩ mũtongoria ndakarutwo thirikari-inĩ oke akũhenie, atake advantage, ũmũbuate agacoka gũkũhũra mũnanda 2027. Wenda kuga mũnanda nĩ he hau ndaigua ta ũkwenda kũhenũra. Ngwenda kuga atĩa? Menda gũcokanĩrĩrio makendio. Macokererio macoke mendio. Na reke ngwĩre mistake ĩrĩa mũgĩkũyũ angĩka, Nginya mũndũ tani mistake ĩrĩa ndĩritũ tũngĩka nĩ twĩke ciaca ta iria andũ a rũgũrũ mekaga, atĩ Uga mũndũ mũtongoria akeikaria acokanagĩrĩria mũtongoria nĩ acokanagĩrĩria tia ĩ, agacokanĩrĩria agacokanĩrĩria agacokanĩrĩria, gĩthurano kĩarĩka agathiĩ kwendia andũ ake kũrĩ mũndũ ũrĩa wacinda gĩthurano, mũndũ wĩna influence no ndarĩ na responsibility. Remember, ngĩũka haha nĩ njaririe kĩndũ gĩtagwo authority with responsibility, na ndakwĩra kĩndũ kĩrĩa atongoria aya twĩnao kana kĩndũ kĩrĩa mũingĩ ũreka wega mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ maramenya atongoria mena authority na makamoria cio ciũria. Ciũria. Thaa ici rĩ, Raila tondũ nĩ agũaga gĩtĩ rĩ, no mũragia kĩũria? Kwĩ mũndũ ũmũragia kĩũria? Gũtirĩ mũndũ ũmũragia kĩũria. Ona thaa ici No ta twĩre atĩrĩrĩ, no ta twĩre atĩrĩrĩ, Thikĩrĩria, Karobia, nĩguo mahĩtia tũmũkanie. Marĩa manene mũgĩkũyũ angĩka nĩ gũbuata mũndũ amũhe mahinya na mũndũ ũcio ndangĩmũria kĩũria. No ta reke nĩgetha tumũkanie wega, ta twĩre atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũmbunge wa kũrĩa, reke tũhũthĩre kũrĩa kwanyu Thĩka, ũyũ nĩ mũmbunge wa kwanyu Thĩka. Mandate iria aheirwo nĩ gatiba kũrĩ andũ a Thĩka rĩ, nĩ tũciũĩ iria ithatũ ciragwetwo maita na mangĩ. No ningĩ rĩ, andũ a kũrĩa Thĩka nĩ macokete makaigĩrĩra mũndũ ũrĩa jukumu ya tũmaũndũ tũngĩ angĩhota gũtũgomania rĩ, na hau ndĩrecirĩria noho ona mũndũ gwĩtwo Ihũra hatirĩtie kĩũria kĩu rĩ, mangĩkahota kũgomania tũmaũndũ tũu rĩ, mekwenda magathukio na ratiri ya gũthiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Rware gwa itungati, kana na ratiri ya kũhingia maũndũ marĩa mũingĩ wendaga. Magĩrĩirwo gũkorwo makĩrora mũndũ na njĩra ya maũndũ marĩa ahingĩtie. Anita, we wainainia kĩongo na nĩ waigua Aca, gavana waku nĩndetĩkania. ũrĩa aroiga. Niĩ ndĩ ndetĩkania na mheshimiwa. Mbere ndaya no kinya mũndũ arutĩre andũ wĩra, tondũ gũtiramakania ona ũngĩkorwo mwena ũrĩa ũrĩ Wanjikũ nĩwe wa mbere, tondũ agũcagũrire kana wacagũrirwo nĩgetha ũrutĩre andũ acio wĩra. No nĩ ngwenda gũgĩcokeria mheshimiwa Karobia, ndĩmwĩre rĩrĩa magũthiĩ Karen ma make sure nĩ mathiĩ na professionals na mathiĩ manyitĩte payslip ũguo, tondũ rĩngĩ toko matira understand, nĩgetha tondũ nĩ twaigua nĩ hĩndĩ maranjĩirie manifesto ingĩ rĩ, iria twarutĩte tũtambĩrĩirie siasa rĩ, Iria mũtahũthĩrĩte. nĩ iraikirio nja, nĩ marambĩrĩirie ingĩ. No, Koguo no. nĩ matwĩre atĩ rĩu tondũ nĩ marakĩambĩire manifesto ingĩ rĩ, tũkwenda kuona payslip ĩtaratinio house levy, tondũ ndũngĩtinia mũndũ maita merĩ. Labor nĩ ĩtuĩkĩte very expensive, na wako kũrĩ manifesto twerĩire andũ kana Kenya Kwanza yerĩire andũ nĩ ũhoro wa mawĩra, na rĩu ũrona angĩkorwo mũndũ ta Ndĩritũ nĩ andĩkĩte andũ ararĩha maita merĩ, niĩ ngatinio nake agatinio ciakwa. Koguo ũrĩa kũrathiĩ thaa ici rĩ, mawĩra nĩ matuĩkĩte, labor is very expensive, koguo andũ nĩ abute biũ na andũ na investors. Nĩ wamenya Investors nĩ morĩte bũrũri. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ĩno nĩ university mwena ũcio ũrĩ rĩ, mwĩna mbunge igana? Forget about Karen, ĩ tondũ gũkũ tũtikĩrĩ Karen. Gũkũ tũrĩ studio. Ĩ nĩguo. So how many members of parliament Of course we have very many. Mwene mwena wa ũcio rĩ? Ngwĩre andũ arĩa marĩ na Rigathi wa Gachagua nĩ aingĩ mũno. No, Nginya ndauga arĩa atĩ- marĩ no, mwena ndauga ũcio atĩ I rĩ, just in need a number. numbers. I just need a number nĩguo ngĩe na base ya kĩũria. I thought I would say above 70. Good. Rĩu na nĩ waria wega mũno. Nĩ mũmahete wĩra wa gũthiĩ mbunge kũria ũhoro wa payslip, tondũ rĩrĩ twarengirwo kũhĩtũkĩra, it's not Karen. Na by the way, you people, you are in office na mutigecire gä tå tå rä andå akenu atä as if we are happy and as if we are atä må rimå wa kå riganä rwo wätagwo atä Dementia nĩ amena. Atĩ ona ti dementia, nĩ harĩ kamũrimũ kangĩ keho ga Yeah, nĩ mũndũ ariganagĩrwo nĩ rũnano, atĩ mwĩcirie atĩ mariganĩrwo. tũraririkana atĩ tũrarengirwo, rĩu twarengirwo mũrĩ o wabici. Na no Ngũrie twaragia atĩrĩrĩ, tũkaga what did you do now atĩ muoya mbunge acio anyu Thank you. mathiĩ mbunge mauge atĩrĩrĩ, nĩ twarehe petition Na nä twauga pay slip ĩtiganwo nayo. Yes. Na nä tweta nginya andå a Central Bank. Yes. Twoiga atä rä rä kå rengagwo one third, ũgatigwo two third. Yes. But when you say makue pay slip matware Karen rĩ, Karen Maũndũ is not matira parliament. understand. You know what is happening, andå aitũ nä mararia na kä å ria kä u nä ngå cokeria. Na ndakåria na ndenda må no Ndakwĩra å hatirie atĩrĩrĩ, rä nä thĩinĩ wa thä na bunge itũ thä na rĩ, tå tingä gwä tä kä ria rä rä gå ikia må bira kwene tondå inyuä nä inyuä må renda gwä ka campaign cia rä cia pay slip, na tondå nä inyuä må reka campaign cia Ngwĩciria pay nĩ slip rä, campaign. ambunge acio nä guo ndärakå ria tondå mbunge nä rahingå rirwo ira, Anita rä, na ndärakå ria å horo with all fairness. Yes. By the way, rä u mä aka ya ä rä a nginyä te rä ama nelda Yes, rä u yes, yes, niä rä u ndingä thomera nginya å tungatä ri ndĩrerirwo nĩ kanitha wa bibi ũranjĩrire atĩ njoke mehia-inĩ ndingĩtuĩka ndingĩthoma atĩ kana nĩ mbia nelda. Ũka ũtungate. Why not, why not those members Yes. mũrauga mena ngoro ya Wanjikũ na mũndũ mwandĩke na ndiũĩ na igana andĩke hau rĩ, Yes. mathiĩ mbunge moige atĩrĩ, Wetangura, here we are na pay slip niĩ wakwa nĩ ngakũnengera. Reke ngũcokerie kĩu, heo ndagĩka ĩmwe. Ambunge acio a mwena witũ kana aitungati rĩ, ndagũcokia ha finance bill nĩ mathikĩrĩirie Wanjikũ. Wanjikũ akiuga no, na makĩoya magũrũ magĩthiĩ mbunge makĩvote against that bill. Ũcio nĩ ũndũ wa Aigana? mbere. Aigana? Na igana Wa 40 magarũrũkĩire. Aca. Na igana We mathire makora menya. mũingĩ nĩ wagũrũka. We menya nĩ mathikĩrĩirie Wanjikũ. Tũrarĩ wa haha. Makĩvote Ona against. kũrĩ andũ marĩ Number two. ona kũrĩ andũ me mwena ũcio no finance bill mavotire yes. Mavotire yes, of course. But majority Of course. mavotire Nwanyita. no. Kũrĩ andũ me mwena wa- Ĩbatiĩ magĩkĩra thairi Number ndũĩ thairi two. icio twĩna cio Kwĩna haha. aingĩ mũno. Number Kwĩna aingĩ two rĩ. mũno. Okay, Ona- Edwin. ona nä mekärä te rä rä, ona nä macendete thairi ya rä rä ya kuga må ndå å gwä two Rĩgathi aingatwo. Yes. So Angĩ- let alone the finance maigua bill. mũingĩ ndũrenda rĩ, Ĩĩ, makĩwagarũrũka. makĩwagarũrũka. You know the, amwe, some of those Ona Andũ twĩna acio ciana wanagari- mũingĩ. makona nyamũ ĩtagwo atĩrĩrĩ. Ũkĩra hingũrĩrwo Makona nyamũ ĩtagwo atĩrĩrĩ, electronic signature. We tau rĩ, Ĩĩ. tau nĩ kabenge karĩa thiaga rĩ, nĩ ngoragwo ndigĩte electronic signature. Nĩũmĩũĩ? Atĩ manager no akũhenũkĩrie kanyamũ Ĩĩ, ona atanjũrĩtie tondũ ndĩmũhete authority yake ya kĩrore. Ya kĩrore. Ĩĩ. Nä tondå twerekeire gå tiriha rä, Anita, no nginya tũrenda kuga atä ndeto cia pay slip mũtige kwaria mũtarĩ tũracigua tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ tũrarengirwo. Ĩ, mũno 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 mũno. Nĩ tũrarengirwo. Nä kå hovanärio, ti kå rengwo, rä u nä kå hovanärio. Rĩu rĩu koguo, rĩrĩa tuona mũkĩaria ndeto cia pay slip rĩ, tuona tarĩ gũtwegeka tondũ twarengwo makĩria ma mwaka na kĩndũ. Kwanja rĩrĩa yacokio rĩ, twambire tũkĩrengwo kĩmera kĩmwe twarengirwo 3%, nĩ ũĩ ũguo? Koguo gũkorwo media makĩrengwo 3%, kĩarie athiaga gũkũ agĩthuagĩrĩra gũkũ ũndũ kĩarie nĩ ũmwe ũcio nĩwe ũcio nĩwe badi wao, ũcio nĩwe minister witũ wa finance gũkũ. Kambuni kĩrengwo mĩeri ĩrĩ 1.5 1.53%, nake Waihũra na andũ angĩ makĩnengwo 3%, tũkĩrengwo. Right. But mũtiaririe. Reke Anita. ngũcokerie nditũ, ambunge acio nĩ marĩtie kũrĩa bunge na nĩ tũra expect tondũ bunge ĩrahingũrirwo rũciũ, kũrĩ maũndũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria. Nĩ magĩrĩire gũcokera ũhoro wa house levy. Andũ acio nĩ magĩrĩire mũno kwaria kinya ũhoro wa ID na ũhoro wa vetting na ũhoro wa Gen Z kwaga ID tondũ ID tirauma. Koguo kũrĩ maũndũ tũra expect automatically kuma rũciũ kana We nĩ next week. kũmarĩria Nyĩrĩ. Kuma next week niä ndirä na authority tondå ngwärire thä na wa kaunti rä kå rä mawatho marä a ithuä tå ngä hä tå kia na kå rä marä a national government ingä hä tå kia. Na rä u ũhoro wa Reke AD tũkweherie rĩ, national. Reke tũkweherie national. ndingĩarĩrĩria tondũ Nyĩrĩ rĩ, itingiuma. Nyĩrĩ rĩ, reke ngũhe kĩũria nĩguo tũcoke Yes. kũrĩ we Karobia tũrĩkie. We ndĩrarĩ ndĩna mũrwaru ndoka PGH ngĩkora kwĩ macini thũkie nĩguo cia andũ arĩa private ihũthagĩrwo. Nĩkĩ gĩtũmĩte wa mwega ta wa mũrie Ĩĩ, wa mwega ta Anita wa mũũru. ũrie kĩũria kĩu ũrie atĩrĩrĩ, ĩkĩrĩ yake mũtikĩhinge PGH tondũ there is no way a private Kĩu nakĩo entity no njokie. ĩngĩkorwo ĩna facility cia kũhũra mbica. The same doctors, by the way, o arĩa a PGH ya thirikari rĩ, no marĩ thĩinĩ wa private hospitals, yet you people ndiĩ ndaigua ndeto icio mũkĩaria mwĩ Nyĩrĩ. Aya, no Kĩũria ũbuata kĩu rĩ, gĩtungati. kĩũria kĩu nĩ tũcokia, nĩ ngũcokia. Na by the way, ĩyo Tuge nĩ thĩna very ũrĩa sensitive. county- Ndakũrie tondũ wa specific Yes. Thĩna patients. ũrĩa kaunti ciothe na kinya Karobia no kwĩre ona korwo Kiambu menaguo mũnene mũno rĩ, nĩ ũndũ wa gũtegemea thirikari nene harĩ ũhoro wa allocation ya funds, harĩ ũhoro wa gweterera igai rĩa thirikari nene. Ũgakora kinya mathibitarĩ imwe matirĩ na ndawa, ũgakora korwo nĩ ta macini ta icio gũtirĩ na mbeca tondũ no kinya tweterere kĩ thirikari nene ĩthondeke macini ta icio. Icio nĩ challenges cia devolution. Harabu thitĩnji rĩ, mũikũrũkie thitĩnji na kũrĩa gwa kaburi nĩkĩ kaĩ mũhanaga atĩ Ah, Reke nĩkĩ ngwĩre. gĩtũma mwĩke andũ a Nyĩrĩ ũru ũguo? kĩũria Ndĩritũ, Ndĩritũ. Ndå ici ciuma cia tambotike tondå nake ndå nä okire thitĩnji rä nä muoragire taũni Reke mũndũ njuge atĩrĩrĩ Ũhoro- ndakuga atä ugo horo wĩgiĩ public participation. Yes, public So participation, yes. was there public participation mwe andå a kuma Wenderasha ta rä u namenya njå gå na gå thiaga mama ngari umaga Wenderasha ĩgathiĩ na kũu kaburi maitå guo akaigwo kũu agacoka akoya gakari kanini agacoka Nyĩrĩ town. Reke njuge bado no What tũracirana tondũ ona informed gũtirĩ- that? We ona ndigwĩciria nĩ wĩrĩga kũndũ kũu. Tondũ ona matirĩ Ndarĩ kuo marathiĩ mũndũ Saturday. gwĩtwo Ndĩritũ. Nä kå rega maregire gå ikå rå ka, nä kå rega maregire. Niĩ na nĩ Thutha wa ndĩra- demonstrations, niĩ ndĩ wa na mwena makĩhũra ũcio. borithi. Niĩ ndĩ wa mwena ũcio, mwena wa Wanjikũ ũrĩa atarenda. Wanjikũ ndakabocwo ũndũ atarenda, akorwo nĩ ũndũ arenda. No watho wa gavana ä ndå ngä te mathame. Niĩ tu tũraria ũhoro wa Wanjikũ, ndakwĩra niĩ No watho wa gavana wĩ ha? Niĩ ndĩ mwena wa What is the executive Tũtingiuga order? ũhoro wa gavana no gavana ndarĩ haha gwĩtetera. Gavana nĩ mũndũ wa kuga wa Mũnyoro nĩwe ũkamahe direction. Anita, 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 rä u rä waku Anita, andå arä a ene matatå icio metagwo rä rä a Wambå wa Jesca a mbarä a Kahuho acio nä andå njå nä andå tå reretwo nao. Nĩguo ndauga Moigä te atĩrĩrĩ. atä rä moetwo matatå ciao igatwarwo Kahuho. Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, No, niĩ mũrĩ ndĩ o hau mũrũgamo-inĩ wa Wanjikũ. Angĩkorwo andũ acio a matatũ nĩ marona hatiagĩrĩire rĩ, no gũkũgĩa na ndereti ingĩ, of which nĩ ikoretwo kuo. Thaa ici nĩ tũkoretwo tũkĩaranĩria na andũ acio na ũrĩa makuona kwagĩrĩire. Niĩ ndĩ mwena wa Wanjikũ ũrĩa Ona ngari icio Wanjikũ, makuona igwe. wagĩrĩire rĩ, niĩ nĩguo mwena ũrĩa ndĩ. No Tondũ atĩrĩrĩ. Wanjikũ nĩwe ũtũhete wĩra. No atĩrĩrĩ Anita, no atĩrĩrĩ Anita, ona ũkĩrĩ mwena wa Wanjikũ, nake mũndũ ũngĩ no akoria atĩrĩrĩ, ĩ nĩgetha tũhote kwamũrania wega, ona ĩ mwena wa Wanjikũ, ona Wanjikũ angĩkorwo e mwena ũrĩa ũtabatiĩ, ũrĩa mwena ũcio tondũ nĩwe wakũheire wĩra. Nĩ ingiuga atĩrĩrĩ, mũingĩ 90% mũingĩ ndũkoragwo ũkĩhĩtia, tondũ ndũngiuga ndĩrenda ndaraja haha nawe ũnengere kĩndũ kĩrĩa itarenda. Niĩ Aya. ndĩrenda ndaraja. Rũgama- Arenda rũgama- gũthiĩ gwaka thitĩnji Tiga kũboci. tondå kå u nä kuo å kuona mbia cia Harĩa kå rä Wanjikũ arĩ. Handũ ha kũrehe interest. Tondũ nĩwe Aya. mũrĩhi wa igoti. Okay, rũgama Igoti ũguo. rĩa kaunti riumaga Wanjikũ. Rũgama ũguo atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Karovia, Maina wa Karovia, nĩ ndĩraigua ũrĩ fierce ũhoro wĩgiĩ gũtetera thirikari, na ndiũĩ kana kũrĩa Thĩka. Na bethe ndiratetera thirikari niĩ. Nĩũramĩtetera. Ũratetera Ndĩrathiĩ harĩa tabarĩra kĩhoto kĩrĩ. ciayo na no wega. Ndĩrathiĩ Fair kĩhoto enough. harĩa kĩrĩ. Fair enough. Na by the way- No rĩrĩ ndiũĩ- Ngwĩra kaũndũ kamwe, nĩwona andũ aya, andũ aya nĩ andũ a UDA. O erĩ. Aya ti andũ a Azimio. Ona Anita nĩ wa Aya ti andũ a UDA. Aziomite. Aziomite. Acio nĩ a Azimio. No, no amenya- Ka Jubilee. no, no amenya ithuĩ Andũ aya nĩ nĩ andũ nĩo ene thirikari. Tũtiraria ũhoro wa rĩrĩ, tũtiraria ũhoro wa opposition tondũ ũramona ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ ũyũ anominĩtirwo nĩ kĩama kĩa UDA. No niĩ ndi wa Ũyũ ũrĩa agĩsupportwo amwe nĩ arĩa UDA meraga agĩthiĩ thĩinĩ wa thirikari kĩrĩ. ma Kwanza ũhoro wa Anita. ground. Anita Atĩrĩrĩ. anjũragia we ha tũthiĩ ndĩna ngari nĩ njĩkĩrĩte maguta tũthiĩ tũga campaign. Atĩrĩrĩ. Koguo andũ aya nĩ a UDA aya aya ũramona haha. Maũndũ marĩa twerĩire Wanjikũ rĩ, niĩ nĩkĩo kĩnduraga atĩ tũrĩ thaa ici tũrĩ nuthu ya rũgendo, mĩaka 2.5, na bado no marathiĩ Karen arĩ kwandĩka manifesto ingĩ. No, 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 Na no, manifesto Anita, nĩ twaheirwo nĩ andũ Anita, tũgĩka Anita, campaign. Anita, Anita, tondũ ndĩroneka wĩ mũrakaru mũno rĩ. Nĩ thirikari Wagĩte ĩno wagĩte ĩramakia. kũ-resign nĩkĩ gĩtĩ kĩa UDA? Ndingĩricaini tondũ rĩrĩ nĩ ndĩrarũgamĩrĩra andũ Tondũ na andũ acio nĩ andũ tondũ ĩyo nĩ double speak. Tondũ if you are aca, aca. Ngũrie atĩrĩrĩ, ũnominĩtĩtwo kanyamũ gothe ũrarĩa gakari Aca. mũtĩ mũigũ, it is because ti tondũ ona atĩ No warĩ ti kuga no atĩrĩrĩ, tondũ wa rĩu hau kĩama nĩho- kĩa rĩu UDA. hau nĩho mũhĩtagĩria, tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ũrĩ mũhe wĩra thirikari ndĩagĩrĩire kũhutio, ndĩagĩrĩire kwarĩrio, Niĩ ndĩrauga- nĩ kũirio Aca. teragwo Aca. atĩ ũmũthĩ Niĩ ndathiĩ ndĩrauga Nyĩrĩ. thirikari yaku. Andũ- nĩguo ndĩrakwĩra Niĩ atĩrĩrĩ, ndĩrauga na nĩkĩo thirikari itũ. yaheire wĩra ũcio It is a matter of ndũgamĩrĩre- principle. Ah, no, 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 it's a matter of principle, I agree. Matter of No principle, nginya- angĩkorwo ndũngĩtĩkania na Aca, thirikari ĩyo Ndĩritũ rĩ, aca, ũraikara kũu nĩkĩ? Aca, no kinya tũmere ũhoro wa Ũkũmanegenera Na nginya angĩkorwo ũkũmanegenera nginya 2027. Reke ngwĩre Ndĩritũ, ona mangĩnjĩra nyume rũciũ no nyume, angĩkorwo Nĩ- nĩ ndigũikara ũrabatara mwena ũrĩa kwĩrwo. Wanjikũ Ata kĩrĩ arauga. nginya wĩrwo. Angĩkorwo We mwene ndũngĩ we mwahĩtania, teke tũkũririkanie tau Jubilee, tau we Jubilee nĩ mwahĩtanirie na ũkĩrega tu kuma. Reke ngwĩre, tondũ njikaraga hĩndĩ ciothe mwena wa Wanjikũ Naya matirenda No atakĩrĩ kũũrio Wanjikũ kĩũria. kũheaga gĩtĩ. Twamera thaa ici twamera payslip nĩ ikunderire nĩ cekeire mũno rĩ, matirenda kwĩrwo. Twamera kũrĩ na mageca No, marĩ ho rĩ, mwakĩnegena matirenda hwaĩ-inĩ kũigua. mũno. Merwo Wanjikũ arenda Mwanegena- rita mama mwanegena ndarenda more than rita ng'ombe one rĩ, year and a half. matirenda kwarĩrio, matirenda kwĩrwo, no ithuĩ no kinya tũmere. Karobia hena kĩũria kũragio. Ngũkũragia atĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Karobia, na nĩ wega hau naho twĩkĩre mũhaka mwega. Ũraiguĩka ũkiuga atĩrĩrĩ, hau mĩrũgamo ĩyo ũraruta rĩ, nĩho kĩhoto kĩrĩ, ona ti thirikari ũratetera, nĩ fair. No nĩ atĩrĩrĩ, ndikĩũĩ kana nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, kana kũrĩa Thĩka nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ, na thirikari ĩno ũrĩ tũtiramĩenda, nĩ a Kenya. Ndiũĩ kana nĩ marakwĩra, kana ũraigua magĩkwĩra atĩ ũhoro wĩgiĩ thirikari ĩno. Of course, gũtirĩ mũndũ wendete, gũtirĩ thirikari ĩcagũragwo ĩtuĩke popular rĩrĩa ĩra implement project ciayo. Na gũcokeria kĩũria kĩu directly, Musa rĩrĩa atwaraga ciana cia Israeli kuma Misiri ũkombo, agĩcitwara Canaan, kwĩ hingo cianegenire mũno ciana cia Israeli, cikĩnegena ona cikiuga tũtikwenda Ngai ũyũ tũtarona, tũthondekere kagombe tũkahoyage, gĩtiguo? No Musa ahakikicire ciana icio nĩeka ũrĩa Ngai amwathĩte na ũrĩa ciagĩrĩire nĩguo cikinye kũ. Ruto rĩu nĩwe Musa wa Cikinye ũmũthĩ. Misiri. Reke ngwĩre, mũtongoria ti ũrĩa ũroka gũgũkenia na maũndũ marĩa we ũrenda. Mũtongoria nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga maũndũ marĩa we ũtarenda, no nĩguo bũrũri ũthiĩ na mbere na maica maku mathiĩ na mbere, no nginya eke ũguo. Mahũthĩte atĩa hĩndĩ ĩno Musa egũteithia gũtũtwara kũrĩa kũrĩa Mahũthĩrĩte kũrĩ na na bũrũri njĩra ĩno. mwagĩrĩru? Mahũthĩrĩte na njĩra ĩno. Na Ũmũthĩ- ũrĩa nĩ kũhinywo tũrahinywo ũmũthĩ mũnene. thikĩrĩria, ũmũthĩ iria rita Rĩauma 60. Thirikari ĩno ĩkĩingĩra, na ti kũ defend ndĩra defend, nĩ kwaria ũrĩa haki ĩrĩ. Thirikari ĩno ĩkĩingĩra, iria rĩendagio ciringi 37 kana wa 37. Aca. Thaa ici, Twendagia rĩendio ciringi twendagia 43. 43 thaa ici, ona uga 43 ĩyo, thaa ici rĩrendio 50 na yarĩ guarantee price ĩrĩa president mena Rigathĩ wa Gachagua maugire. Tũtikinyĩirio 50. Nĩ niĩ ndĩ mũrĩmi wa 50. iria. Ithuĩ Niĩ nyendagia na tũtikinyĩirio. 50. Andũ Ithuĩ- thirikari ithuĩ mena Ithuĩ thoko yao. Ithuĩ tũtikinyĩirio 50 ĩyo. Mena thirikari yao, Ciringi mena 50. thoko yao ya iria, gwitũ ndĩrĩrakinyia hau. Wandiguĩte. Wandiguĩte. Kahũa kendagio na ciringi na ciringi 50 na ciringi 60, thaa ici karendio 110 kilo. Reke ngwĩre, thimiti ĩrauma mbia cigana? Thikĩrĩria. Ũgĩtua ũhoro wa manufacturing. Thikĩrĩria, maguta tũkĩoya, maguta mendagio ciringi 213, thaa ici nĩ 164. Nĩ thirikari ĩno tũkĩingĩra boda boda yaumaga atĩa? Ciringi 100,000, 125 cc. Asa, Anita, Thaa ici give nĩ me, magana give mana. me time. Karobia tutuike moderator. Haya, fertilizer yendagio ciringi 7,500, thaa ici ĩrendio ciringi 2,500. Ndora yarĩ ciringi 160, thaa ici ĩ 129. Hau hau haya wandũ na ndetĩkĩra. Wanyita? Hena he kanyamũ ndĩretagia na nĩ ndonete gwĩ kwega. Exactly. Ĩgathimiti. Kĩrĩa Na mũtu, Thimiti na na twaragia ndũgwetete ũhoro wa thimiti. manufacturing. Thikĩrĩria, mũtu warĩ Mũtu nĩ ciringi wa mbura, mũtu nĩ mbura ya Ngai. Mbura ĩrĩkũ? Gũkiura tũrarĩma Ngai, nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Mbura ĩrĩkũ? Mbura ya Ngai. Ndũthiĩ ũhande mbembe ũtegwĩkĩra fertilizer wone. Mũtikagwete mũtu tondũ mũtu nĩ kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, nĩ gũkaura. Gwagĩtũraga kurĩte. Nĩ matwĩre mbei ya Reke ndĩmwĩre, ya thimiti. Kiugo gĩaku kĩa mũico, tondũ rĩrĩ nĩwona hena mwanake woka na tũrerirwo atĩrĩrĩ, twĩna njũgũna nĩ tũrahĩtia, rĩu tũrarĩa mathaa ma mwanake wĩ haha. Kiugo gĩaku kĩa mũico. Nĩ tũgwetha gĩathĩ kĩa rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Tũtinarekania na Anita. Anita, nĩ tũgwetha gĩathĩ kĩngĩ na mũtũkiragĩrĩrie rĩrĩ, nĩ tondũ rĩrĩ ithuĩ hĩndĩ ĩyo mũkũigua tũkĩmũria ciũria icio rĩ, nĩ ciũria iria hihi na rĩngĩ ũkũigua ta gĩtauma kĩega, Nĩguo. no nĩ atĩrĩrĩ, it is a genuine concern. Yes. Na Na nĩ ciũria mũingĩ we maroria. mean well, na nĩ ciũria Mũkĩmenya ciorio nĩ atĩrĩrĩ, mũingĩ. Matige kwĩracĩria na payslip. Wakwaragia tu cia payslip tarĩ mwago. Makĩria ũrĩa tũrerwo kũrĩa mashinani. Na nĩ mwatũthekia mũno ũmũthĩ. Nĩ mũgũcoka gũka kaingĩ. Nginya mbura ya Ngai marenda kuga kinya nĩo maraheanire kĩmera na nĩ Ngai Aca, arutie thiĩ- mbura. Lea, Njogona, Nĩ mahoya. Njogona, thiĩ ũhande, thiĩ ũhande mbembe ũtegwĩkĩra fertilizer, Ai, tuone kana nĩ ũkuona gũkĩrĩ na mai irio. ma ng'ombe. Kiugo gĩaku kĩa mũico, Anita, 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 nĩguo tũrĩkie rĩ, kiugo gĩaku kĩa mũico nĩguo tũinũke. Kĩa mũico. Ah, niĩ reke njuge nĩ ndakena mũno yuma ndereti njega. Ah, na tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Right. Harĩ mũikari wothe wa Nyĩrĩ, thengio mũno, na nĩ tũgũka nĩgetha tũnyitanĩre. Nĩ tũkona programu nyingĩ kũrĩa mũndũ gwĩtwo Ndĩritũ, especially ya empowerment ya youth. Nĩ nyitagĩrĩra taranda mũno kũrĩ andũ a ũini, kũrĩ andũ a mĩbira, na nĩ thomithanagia mũno mũno ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na no tũgũthiĩ na mbere nĩ na tũgũgwĩta kũnyitanĩra. rĩrĩ ũrakwaria mbere ũhoro wa mbere. Ah, thengio. Ĩĩ, Na ũhoro wa tũcoke ũgima wa ngatho. Wacoka mwĩrĩ. kũrĩa ũkĩre gavana atĩrĩrĩ, he kabarabara gakuma handũ hetagwo ha Gĩcũhĩ, gagathiĩ handũ hetagwo Jua Kali, gagathiĩ gakanga kũrĩa Nĩ tũkũrora. wathomagĩra. Kau nĩ tũkũrora. Kau rĩ, Gakanga. ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ agĩkĩre maramu. Maramu. Gakira. Aca, nĩ tũgwĩkĩra. Na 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 Maũndũ no mothe no nĩ tũgũkĩrora na nĩ no twakena. mũhocithĩrie atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Anita, ciugo icio arathĩgĩrĩirie kwaria, ciugo icio arathĩgĩrĩirie kwaria nĩ cirĩ kũraya mũno na gĩturwa kĩa gavana, nĩ cia ma MCA. Reke njuge tondũ nĩ aracũngire mũhera rĩ, mũndũ Aca, ndangĩgĩtindania. no ndĩ message nĩ ikinyire. The message is home. Na nĩ augire nĩ rũrĩmĩ rũraterethire. In fact, Na reke ũrĩa ngwĩre. ũrĩa erĩtwo nĩ Njogona, araiganĩire. Reke ngwĩre, Na nĩ akorwo kwĩ aracũngire mũhera. akorwo kwĩ mũndũ waikirie Rigathĩ Reke- wa Gachagua irima, Aca, we nĩ mũndũ tigana wĩtagwo gavana. Kahiga. Aca, Ambĩrĩirie aca, gũikia aca, threats aca. atĩ kama mbaya mbaya. Tũtigũikara Thaa ici tũ-discuss araingata, gavana thaa mũtari ici wa araingata gĩtaro. atongoria arĩa Aca. magĩrĩirwo gũkorwo makĩnyitĩrĩra Rigathĩ, Nĩ akaugaga atĩ nĩkũrora- na gũtirĩ maendeleo. Nĩ kwendaga kũrĩkania na ndirĩkĩtie kwendaga kũma Rĩkia, rĩkia, Anita. Nĩũĩ woya nĩũĩ. Hatirĩ thĩna. Ah, thank you mũno. Ona muya-inĩ ona Andũ ona a ndĩrona Nyĩrĩ ona rĩu- muya-inĩ makĩria gũtũkĩra. Eh, Nĩguo andũ rĩu rĩ, maratwandĩkĩra no tũgũthiĩ atĩ na acio nĩ mbere. arata mũno na Tũgũthiĩ na mbere na gũtungata na kwĩra andũ ma na no tũgũka kwaranĩria na andũ na 2027 ndĩrona tanga matungata ndĩ maitũ wao wa kaunti. Okay, asante sana. Thank Nĩ you. ũhoro mũnene, nĩ ũhoro mũnene ũcio. Yes. Nĩ kuona wĩthĩ. Njuguna no akĩona rika rĩaku. Ndakwĩria no gũtuĩka kĩndũ. Nĩ andũ a riri Ndakũrehera aya. rika rĩaku. Aya nĩ andũ a riri. Rika rĩaku na honorable Maina wa Karobia. Hina kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ? Niĩ kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ kwendithĩria andũ aitũ a Mount Kenya mwaka mwega wĩna umithio marĩmie gũkumia na ũtonga wao ũthiĩ na mbere na kwandandũka na kĩrĩma gĩthiĩ o mwaki wa kĩrĩma ũthiĩ na gũthegea. Niĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ tũthiĩ na mbere kwĩnyitĩrĩra, tũthũrime atongoria aitũ othe arĩa mekuo, tũmenyerere igũta iria cirehitha thutha wa rũhuho rũrĩa rũrĩ Mount Kenya thaa ici, na tuikare tũgĩthũrimaga atongoria kũringana na ũigĩrĩrĩki ũrĩa menaguo. Njuge nĩ ngwendithĩria bũrũri wa Kenya, candidature ya bũrũri wa Kenya the very best kũrĩa gĩthurano kĩa UAC. Itinga rĩrĩa kũrĩa ka Niĩ nĩ kũmwendithĩria By the way, Ndĩritũ niĩ tũtingĩria niĩ nĩ kũmwendithĩria wega candidature ĩrĩa ti yake, nĩ candidature ya Kenya, Kenya, true. tondũ angĩgwa kana ahĩtũke nĩ Kenya, tondũ andũ arĩa moririo andũ arĩa moririo maheane rĩtwa nĩ Kenya, na tiwe wĩtwarĩte kũrĩa, nĩ Kenya ĩtwarĩte. So tũkamũhoera. So niĩ ngũmũhoera na ngũmwendithĩria wega, athiĩ acinde, na ngwĩhoka gũcinda gwake kana outcome ya gĩthurano kĩrĩa nĩ gĩgũkorwo na dynamics nene mũno cia siasa cia Kenya. Ah, na kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ ithuĩ twĩ ta bũrũri wa Gĩkũyũ, rĩmwe ona wainaga nĩ eroragĩra, na tũtikanĩrĩre mũno maũndũ maitũ. Gĩtũiya. Tũtikanĩrĩre mũno maũndũ maitũ. Ona rĩmwe mũndũ nĩ ahithaga kandi ciake, ũkageria gũbanga maũndũ maku, eh? Ũkageria gũbanga maũndũ maku ũtekũnegena mũno. Mũtũiye. Wanyita? So ngenda kuga atia, bwana Ndiritu, tuthiĩ na mbere na kũrora atongoria aitũ. Thirikari ĩno nĩ ithuĩ twamĩkĩrire with 47%. Nĩ ũru mũno na mũndũ ũgwĩtwo Anita nĩ ekwaragia ũhoro wa mbura haha. Nĩ ũru mũno ũhande, mbura yure, wĩkĩre fertilizer, ĩcoke ĩtuĩkage nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩgethaga, mũndũ ũtaikĩirie kura. Ta imagine thaa ici Cumarĩ, as we speak, mareraha. Thaa ici Cumarĩ mareraha, mena ma directors, mena ma CEO, Mũrakĩmahe mena kinya minister. IDs gũtarĩ na vetting, nĩ ithuĩ tũraugire kana Wanyita? nĩ mũramehingũrire. Mareraha na nĩ thirikari mataikĩirie kura. Do you Kinya know mĩhaka. andũ a Cumarĩ kũrĩa Eh? mataikĩirie thirikari ĩno kura? Ai, gũkũ Ithuĩ rĩ. twamĩikĩirie kura na handũ tũmĩrĩe na tũmĩkame, tũrareke andũ aingĩ maingĩrage makamĩkama. Mũrakama na Tuma na mũrauga Asante oyesa sana. kũrĩa thĩinĩ wa na assembly gũtirĩ Honorable ũndũ Anita MC, Anita Thumbi kuma kũrĩa mwena wa Nyeri County, na ningĩ tuma na mheshimiwa Maina wa Karobia, nĩ mũmbunge thĩinĩ wa mbunge ya East Africa, na nĩ mbeũ njĩthĩ, na Njũgũna wa Irimũ, nĩ andũ a UDA. Na ma. Andũ aya kanyamũ karĩa mararĩa tondũ ũramaigua kaumĩte UDA, getagwo United Democratic kĩ? Teire kĩama gĩa itungati. Na nĩ wega kũgweta Acio atĩrĩrĩ, itungati njamba ya citirenda wĩra. Maendeleo. Na nĩ wega kũgweta atĩrĩrĩ, Marenda. Marĩkũ mũtatũhete ma ũici? tũrauga atĩrĩrĩ, Itungati citirenda maendeleo, ne- o marenda ũthiĩ ũgatungate. Na nĩ wega, na nĩ wega. Magacoka makũhũre mũnanda ũrĩa ũgacinda 2027 mamwendie. Ah, igue, tareke tuge atĩrĩrĩ, tondũ nĩ wega gũkĩgweta Na korwo ona tũrarĩ ithuĩ, namba igĩrĩ ona ithuĩ, harĩ igue, bũrũri igue, mũgima. amba ũtige, Anita, ona ithuĩ twĩna mũndũ gwĩtwo Waihũra, tũrĩ itungati cia Inoro nĩ tondũ nĩ tũrutaga wĩra kuo, koguo o mũndũ na capacity yake nĩ gĩtungati. Na nĩ wega uge atĩrĩrĩ, na tũtirahatithia tondũ kwĩna kĩndũ tũreka. Acha. Ithuĩ twĩ ndungata cia mũingĩ. Oneho tũtirĩ hena kiugo. Nĩguo. Ithuĩ tũrĩ itungati na tũraringithanĩrio na Kĩmathi. Wa wacio. Ũguo nĩguo. Atigire mũtumia mwĩthĩ No agĩthiĩ nginya kũrũĩra tũma bũrũri. rescue. Ndiũĩ nĩ andũ aigana a ihinda rĩrĩ Njũgũna mangĩtiga mĩago na indo na ndibei mathiĩ gĩthaka. No kwang'era nda Makarũe. ciao. Makarũe. Nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Kĩendagia arĩa Thaburi nyina. 46 kamwari kemwe, Thaburi 46 kamwari kemwe rauga, Ngai rĩ nĩwe mũtũgitĩri na nowe wĩ hinya witũ, akoragwo eharĩirie hingo ciothe gũtũteithia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ mathĩna-inĩ. Nĩ kiugo kĩa Mwathani, Thaburi 46 kamwari ka